Ngatho cia mwanya kuri we mwiroreri wa Inooro TV. Umuthi ari muthenya ungi mwega, muthenya wa keri, muthenya uria tukoragwo tukiaririria makiria ciĩgiĩ thũgũrĩ. Na muthenya wa umuthi ndereti iria tugukorwo tugitwarithia nayo ni uhoro wigiĩ gĩko, tukimenya ati gĩko no gĩthiĩte na mbere gukorwo kĩrĩ gĩtango matũra-inĩ matiganĩte kana icagi-inĩ itiganĩte. Na koguo muthenya wa umuthi ĩyo nĩyo ndereti ĩrĩa tũgũkorwo tũkĩhinya kũmenya harĩ tani makĩria ma 3,000 iria bũrũri wa Kenya ukoragwo ukiruta kana ugite cia giko. Hihi tungikorwo tukihũthĩra atia tani ici gukorwo tugicigarũra na gutuika thahabu ĩrĩa yumĩte kĩara-inĩ. Niĩ njĩtagwo Wambui wa Macharia. Kĩara kĩa Dandora gũkũ thĩinĩ wa kaunti ya Nairobi nĩ kĩmwe gĩa ciara iria nene mũno thĩinĩ wa gĩtarũ gĩothe kĩa Afrika. No amwe a ageni arĩa twĩ nao mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mahũthĩrĩte ũũgĩ ũrĩa marĩ naguo gũkorwo makĩruta indo itiganĩte thĩinĩ wa ciara itiganĩte, magathondeka mĩgemio ĩrĩa macokaga kwendia na gwĩteithia. Makĩria ya ũguo ningĩ twĩ na ataaramu arĩa megũtũteithĩria gũtaũkĩrwo nĩ ũrĩa twagĩrĩire kũrũmbũyania na gĩko gũkũ bũrũri-inĩ. Makĩria ũguo ningĩ no ũtwarĩrie no twarĩria kũhĩtũkĩra nenda citũ cia ũkinyanĩria. Wambui wa Macharia, Mũriũki wa Mũcoki. Noho ndũkariganĩrwo Inooro TV thĩinĩ wa Facebook na kũrĩa YouTube no Inooro TV, no na mũtambo-inĩ wa Twitter, nĩgetha ũkorwo ũgĩtwĩra hihi we nĩ ũkoragwo ũkĩmenya njĩra iria ũbataire gũte gĩko, na kana hihi gĩko kĩu wate gĩgũkorwo kĩrĩ ũtonga kũrĩ mũndũ ũngĩ. No kwa ihinda rĩrĩ reke Mũcoki ambe atũmenyithie marĩa tũkũharĩrĩirie. Mũriũki wa Mũcoki, mbere ya twanjĩrĩirie ndereti itũ mũthenya ũmũthĩ, twamba tũkũmenyithie na njĩra nguhĩ marĩa marahanĩka. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya bajeti gũkũ bũrũri-inĩ ũrĩa nowe mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro nĩ ũrĩtie atongoria gũkũ bũrũri-inĩ kũnyihanyihia ũteti na handũ-inĩ ha ũguo makorwo makĩrutĩra mũingĩ ũrĩa wamathurire wĩra. Akĩaria hĩndĩ ya kũhingũra horo njerũ ya irathi thukuru-inĩ wa mũthingi wa Mbiri wodi-inĩ ya Township kũrĩa Kĩharũ, Ndĩndĩ augĩte wĩra ũrĩa atongoria mekũrutĩra mũingĩ nĩguo ũgatũma mathurwo kana maikio nja. Ũrugarĩ wa ũteti gũkũ bũrũri-inĩ ũthiĩte ona mbere kwambatĩra, mũingĩ ũkiuga atongoria amwe nĩ mariganĩirwo nĩ wĩra ũrĩa mathurĩirwo na rĩu mambĩkĩte kũhũra ũteti wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya bajeti ũrĩa nowe mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro akĩũria atongoria kũnyihanyihia mĩario na gũteanĩria ũteti no marutĩre mũingĩ ũrĩa wamathurire wĩra. Na njĩra nguhĩ kwaria no tũkĩarie tondũ wanasiasa, no nyonaga mĩario ĩrĩa ĩikaraga matukũ maingĩ ti ya kanua, nĩ mĩario ya moko. Weka ũndũ nĩ weherera. Arĩtie arĩ thukuru-inĩ wa mũthingi wa Mbiri hĩndĩ ya kũhũra mathomo njeki na njĩra ya kũrugũria horo na irathi njerũ iria ciakĩtwo na kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũra NGCDF. Kũgũrũ rwatũrutia kĩara gĩa kũgũrũ rwatũkinyaga maru-inĩ, no rĩu gũkũ cukuru ciothe ihana tarĩ private schools. Kũu Ngai akũrathime our area MP nĩ wĩra ũcio mũthaka ũrarutwo. Na nĩguo kũririkana atongoria arĩa manatungata Kĩharũ ta mbunge na hau kabere, Ndĩndĩ augĩte tabarĩra imwe nene igwĩtanio nao, horo ya gũkũ Mbiri ĩgĩtanio na Ngenye Kariũki. Na Mbiri Primary kũrĩa Ngenye Kariũki athomeire, horo ĩno rĩu ĩrĩtagwo The Ngenye Kariũki Multipurpose Hall. Horo ya Wĩthaga tũkũmĩta Mheshimiwa Kembi Gĩtũra Hall tondũ arĩ MP wa Kĩharũ. Hena college nene mũno tũraka mwena wa Wangu Ward, tũramĩta Kenneth Matiba Technical and Training Institute. Nĩ tũraka horo tũkũmĩtania na Dr. Kiano gũkũ Kĩharũ. Nĩ tũraka horo kũrĩa Mĩrira ĩrĩa tũrĩtaga Honorable BC Muturi Multipurpose Hall. Maabithaa gĩthomo na mũthikabu wa Anglican Diocese ya Mount Kenya Central Timothy Gĩcere makĩũria aciari kũnyitanĩra na arutani nĩguo kũgacĩrithia gĩthomo gĩa ciana ciao. Kama ni uniform tuwanunulie ya co-curricular sports, hatutaki kuona watoto wakienda kukimbia wamevaa karo ya shule, tuwanunulie nguo za uwanja kwa sababu hii iko katika CBC. So we want to see them dressed. You should have motivational classes. Call us. Mũnjũrie ũhoro wa stock exchange, ndĩmũrie ũhoro wa investment, ndĩmwĩre ũhoro wa politics. I have a lot I can offer to students, but you don't call us. Why do you fear us? Mũratwĩtigana nĩkĩ? Nĩ wega akorwo kwĩ ndagĩtarĩ mũkamwĩta mũkamũria how does one become a doctor? Akorwo nĩ vet surgeon mũgeta a veterinarian agoka akamũruta maũndũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Mbirike Haru kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia. Ngana kuthutha mĩaka mĩingĩ ya wodi aikari a wodi ya mũgũnda Kĩawara gũkorwo matarĩ na thibitarĩ rĩu mweneni nĩ wonekete wa waki ũcio thutha wa tabarĩra gũkorwo ĩgĩkinyanĩrio nĩ thirikari ya waki wa nyũmba cia raithi 200 ũndũ ũrĩa ũgũkorwo ũgĩkuruhania nginya waki wa thibitarĩ wa gĩkĩro kĩa level 3. Ũũ nĩ thutha wa mũingĩ wa Kĩawara gũkorwo ũgĩkĩranĩra kana ũgĩtĩkĩria waki wa nyũmba cia raithi mũgũnda-inĩ wa ĩka 3.9 ũrĩa hau kabere warĩ wakwo kambĩ ya borithi cia wathani wa matũra. Hĩndĩ ya gĩikaro gĩa kũngania maoni mwena wa Kĩawara, mũingĩ wa mwena ũyũ wĩtĩkĩranĩtie na waki wa nyũmba cia raithi ũrĩa ũgũkuruhania nginyagia waki wa thibitarĩ wa gĩkĩro kĩa level 3. Angĩkorwo thibitarĩ ĩgũka through affordable kaba ĩgĩakwo nĩgetha ithuĩ tũrĩa tũikarie Kĩawara tuone thibitarĩ, tondũ kuma rĩrĩa thĩ yombirwo tũtirĩ tuona thibitarĩ. Koguo no njũrie andũ arĩa marahũra ũhoro wa thibitarĩ mwena wa Kĩawara kana affordable metikire affordable yakwo. Affordable house tondu mheshimiwa witu ni aratutariria wega na aratwira ati affordable house athiite akahoya mbeca cia affordable house, akahoya cia ICT hub na agacoka oho akahoya mbeca cia gwakira AP itu. Mũingĩ mwena ũyũ ũkiuga ndũraregana na waki wa nyũmba cia raithi gũkũ makĩũria thirikari ndĩkamakungie wara. Ndĩrahupwo atĩrĩrĩ, mbeca ici tũraheo rĩ nĩ njega na tũtiraringa kĩwanja kĩrĩa tũroria rĩ tũrakomandwo nĩkĩ ũrĩa tũgwĩka na mbeca ici. Na ta rĩu ndakwĩrwo ngĩũka gwakwa ndingĩkwĩra ũhoro wa project ya nyũmba na ndĩna nyũmba ya gwakwo na mbaũ tondũ ndĩna other project iria ikũbindi kĩ. Mũmbunge wa Kieni Njoroge Wainaina augĩte tabarĩra ĩno ĩnyitanĩte na waki wa nyũmba cia raithi iria iratwarithio na mbere mwena wa Kikuyu na Gĩcũa-inĩ, akiuga ĩkũhũthĩra kĩgĩna gĩa ciringi mirioni 600. Ũrĩa tũngĩaka thibitarĩ no twambire kũmĩingĩria thĩinĩ wa housing nĩgetha twĩke housing kidogo na andũ acio tũmethere thibitarĩ kũrĩa marĩthiaga. Koguo twagĩa na thibitarĩ andũ a itũra rĩrĩ no marĩthiaga na nĩtũgũkorwo nginya tũrehete tũga create employment kũrĩ andũ arĩa megũka gwaka. Koguo nĩkĩo tuma haha. Ona gũkĩrĩ ũguo, aikari amwe makiuga gĩa bata makĩria kĩrĩa thirikari ĩbatiĩ kũrũmbũyania na ihenya nĩ thibitarĩ, kuona thibitarĩ ũrĩa ũrĩ hakuhĩ nao ũrĩ ũraihu wa kilomita 20. Andũ nginya atumia aingĩ gũkũ maregete kũgĩa ciana nĩ kwaga thibitarĩ, tondũ nĩ tũgiĩkaga mũno gũkombora ngari tũkĩmethera kũrĩa magũthiĩ magĩthiĩ thibitarĩ kũheo ciana. Rĩngĩ nĩ kuonekire tũmĩtino no tũthire general kana tũgathiĩ thibitarĩ iria cia goro tũmatware. Niĩ koguo hakwa ingĩũrio no njuge thibitarĩ ĩ sawa, no affordable ciambe cikare. Noguo andũ maraiga atĩ ciakwa atĩ ihiga rĩmwe rĩambatio rĩrĩ rĩngĩ rĩkambatio ca nĩ mambe matũrĩkĩrie thibitarĩ then affordable ciũke. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti ya Nyĩrĩ, Njĩta Theuri wa Mbogo. Kuma Nyĩrĩ tũgũtwara kaunti-inĩ ya Nyandarua kũrĩa anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa gĩthomo morĩtio manyitane nĩguo gũteithĩrĩria kũhe riri mwerũ mathukuru ma mũingĩ nĩguo arutwo mahote kũgĩa na kũndũ kwega gwa gũthomera. Athomi na atongoria a ndini maugĩte thukuru nyingĩ cia mũingĩ nĩ igũmĩirwo nĩ moritũ maingĩ arĩ hamwe na gũcerithĩrio kwa mbeca iria mathukuru makoragwo magĩtũmĩrwo nĩ thirikari nene na gũkinyanĩria motungata ma gĩthomo gũkaritũha. Mwandĩki witũ wa mohoro kuma gĩcigo kĩu Peter Mwangi nĩ aratarĩria. Ona gũtuĩka thirikari nĩ ĩkoragwo ĩgĩteithĩrĩria mathukuru ma mũingĩ gũkinyanĩria muoroto wacio wa kũheana mathomo kũrĩ arutwo, thukuru nyingĩ cia mũingĩ cionekaga ta itiganĩirio, ũndũ ũrĩa ũtũmaga ona arutwo kwaga gwĩka wega mathomo-inĩ. Gũkĩrĩ ũguo, athomi matiganĩte marahinyĩrĩria bata wa ũnyitanĩri wa anyiti itemi a gĩthomo nĩguo kwarahũra gĩkĩro kĩa mathomo mathukuru-inĩ ma mũingĩ. Ihoya rĩrĩa niĩ ingĩkorwo narĩo gwĩ thirikari itũ ya Kenya, tondũ nĩ kũrĩ mbeca iria irekagĩrĩrio nĩ thirikari, mbeca icio igakinyaga on time mathukuru-inĩ maitũ nĩgetha ona cukuru ĩkahota gũkorwo nĩ yahota gwĩbanga, gũthondeka irathi, kũgũra roka ta ici, maũndũ activities ciothe cia thukuru. Ũguo thirikari itũ ya Kenya nĩ tũramĩhoya mbeca ciarekererio igakinyaga on time nigetha githomo gĩa ciana citũ gĩtige kũhotoma. Ndenda kwarĩria well wishers tondũ twĩna andũ aingĩ mũno mũno mena gũkũ nja and na gũkũ icagi-inĩ, nĩ kũrĩ na ũteithio mũingĩ mũno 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 ũrabatarania. Cukuru nyingĩ mũno nĩ irabatara ta lockers, nĩ marabatara nginya ona gũteithĩrĩria aciari gũthondeka macukuru. Ta rĩu nĩ kũragĩire nginya grade 9 nĩ irabatara, kũringana na ũrĩa tũratarĩrio nĩ arimũ, nĩ kũrabatara irathi kuongererwo. Nĩ tũĩ thirikari nĩ ĩrageria mũno harĩa yahota, no ndĩngĩhota kũruta wĩra wothe. Especially na CBC, ciana ici nĩ irenda gũkorwo igĩkuĩrĩrio mũno nĩguo na aciari aitũ mamenye CBC nĩ kĩ, tondũ gĩkĩ nĩ gĩthomo kĩrenda nginya mũciari nginya mwana mathome me hamwe. Athomi na atongoria a ndini manyitanĩire kũhinyĩrĩria bata wa kũgacĩrithia riri wa mathukuru maya ma mũingĩ nĩguo kũhe arutwo rĩera rĩega rĩa gũthoma. Marĩtie marĩ thukuru-inĩ wa mũthingi wa Nyakĩambi ũrĩa ũrĩ wodi-inĩ ya Gĩthĩga kaunti-inĩ ya Laikipia, kũrĩa matugĩte arutwo na deski cia gũthomera na kũiga mabuku. Nĩgetha ahote kũnyihĩria mwana ũcio mũrigo wa mabuku marĩa mwana ũcio akuaga, na ahote gũkorwo na environment njega mũno ya gũthoma, tondũ mwana ũcio hĩndĩ ahingĩtwo mabuku twake haha ũguo, mabuku marĩa ũkorwo agĩkua nĩ mabuku tu ma revision. Angĩkorwo mũthĩ kwenda gũthiĩ gũthomera mathabu, egũkua tu ibuku rĩa mathabu, ndegũkua indo ingĩ ciothe. Rĩmwe nĩ tũraigua mũcaũ mbeca nĩ iracererwo, na ciacererwo ciana citũ igatigwo thutha, na nĩ tũrera ciana citũ makĩrĩkia mwaka magakorwo nĩ marĩkĩtie syllabus tondũ mabuku menamo. Ciana ikuaga mbuku na bagi, na bagi nĩ aciari magũraga. Roka ĩno yoka, mwana ũyũ nĩ agũkorwo na ihinda rĩega tondũ mbuku nĩ akũhingĩra, no kuburi rĩu aranindi na cabi ahingĩre mabuku make, agakua ma homework na matigũkorwo makĩũra. Deski ici itanyĩtwo kũhũthĩria arutwo mũrigo mũritũ wa mabuku marĩa makuaga oro mũthenya magĩthiĩ ona kana makiuma thukuru. Ngiribota Inooro TV kuma Kĩnamba Ng'arua, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi. Thengio muno Peter Mwangi na riboti ya Peter Mwangi niyo tũgũtiriha nayo mohoro maitũ na njĩra nguhĩ thĩinĩ wa uge waku, nĩgetha tũrikĩre thĩinĩ wa ndereti ya mũthenya wa mũthĩ ya ũramati wa gĩko gũkũ bũrũri-inĩ, tũkĩmenyaga ũrĩa tũngĩhũthĩra gĩko kĩu maita maingĩ kana kĩrĩa twĩtaga na gĩthũngũ recycling. Kwa ihinda rĩrĩ gũtwara mũkĩro ũrĩa ũngĩ wa studio kũrĩ Wambui nĩgetha atũkũrithie thĩinĩ wa ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ. Wambui. Ngatho muno mucoki mwena ucio, na toguo wakorwo ukiuga ni ati ndereti itu muthenya wa umuthi kiria tugukorwo tukirongoreria makiria ni giko kiria we ucokanagiriria gwaku ugagekira ngunia-ini kana iratathi-ini ria giko ugacoka ugagigate ugagite, no gugakorwo ati kuri na andu angi mekurogota giko kiu, na magakorwo ati ni megukihuthira gwikuria kimuturire na njira ya gugithondeka. Na mwena wa studio citu ndigukorwo ndiri woika, iri ndina ageni aria tugukorwo tugitwarithia nao na mbere ndereti ino. Karibuni sana thiini wa Inooro TV. Ngiambiriria nawe, no nyende hihi utwire ritwa riaku, no tutaririe ni maundu mariku ukoretwo ugika. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Kĩrangu wa Werũ kuma kaunti ya Kiambu, na ndĩ mũrogoti wa gĩko, mũcokereria na mũgũri thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu, ya Murang'a na ya Nairobi kwa ihinda rĩa mĩaka 11. Hihi nĩ maũndũ marĩkũ ũkoretwo ũkĩona biacara kana wĩra-inĩ ũyũ ũrutaga? Nĩ tũkoretwo tũkĩoya gĩko na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, gũgĩcokanĩrĩria na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na ta ũrĩa kũbataire? Ũcio nĩguo ũndũ ũmwe ũkoretwo wĩna hinya mũno, tondũ gĩko mũndũ arĩkia gũkĩ-generate onake ndakĩendaga, na ĩyo nĩ we have a problem, twĩna problem ya kĩndũ gĩtagwo attitude, atĩ andũ marona gĩko na makona nginya andũ arĩa mararogota gĩko kĩu mahuana okĩo. Koguo nĩ tũkoretwo twĩna thĩna wa attitude, na nĩkĩo iguaga gũkũ mũta-inĩ andũ matwĩtaga cukura. Koguo thĩna ũrĩa twĩnaguo mũnene mũno nĩ attitude kana woni wa andũ kũringana na gĩko, no kũrĩ ithuĩ gĩko nĩ thahabu. Anthony Muya, wĩ mũthondeki, ũngĩkorwo ndaiga rĩtwa rĩu ũrĩa rĩagĩrĩire, wĩ mũthondeki wa indo kuma indo-inĩ iria ithuĩ twĩciragia nĩ gĩko, na no nyende ũtarĩrie mwĩroreri wa Inooro hihi maũndũ marĩa wĩkaga na ũrĩa ũkoretwo ũgĩtwarithia wĩra ũyũ na mbere. Ndacokia ngatho. O ta ũguo wauga, Njĩtagwo Anthony Muya na mũno njũĩkaine na rĩtwa Amuya Creative Art. Mũno makĩria nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũtwĩta gũkũ, tondũ gũtwĩta gũkũ nĩ gũgũtũma rĩngĩ handũ haha na harĩa andũ arĩa rĩngĩ o ta ũguo rĩngĩ ũhoro wa gĩko ũtuĩkaga rĩngĩ wonekana rĩngĩ ũgĩkuhĩrĩria gĩko kana ũkĩnyitana na gĩko rĩngĩ andũ magagũkua na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire. Ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩagĩrĩru kũringana na ũguo rĩu twĩ haha, gũkorwo rĩu andũ magĩkorwo makĩona gĩko kĩrĩa andũ monaga magakorwo matienda gũgĩkuhĩrĩria rĩ, baida wakĩo rĩ na maũndũ matiganĩte rĩ nĩ atĩa, na ũteithio wakĩo nĩ atĩa. Niĩ hakwa rĩ, wĩra ũrĩa ndutaga rĩ na gĩko rĩ, na nĩ wĩra ndanjĩtie kahinda gathiangu mĩaka kĩndũ ta 20 rĩ, niĩ ngoragwo ndĩ artist kana designer kana mũturi wa indo cia mĩgemio. Rĩu indo iria nduraga rĩ, tene rĩ ndatukanagia marangi maya rĩngĩ wonaga marangi matukanagio haha na harĩa ma mĩgemio kana ma gũcora. No rĩu rĩ ndathire ũguo ũrĩa maũndũ mathiaga magĩcenjagia na ũrĩa mũndũ athiaga agĩthomaga maũndũ, ngĩanjĩrĩria kũhũthĩra indo indo hũthĩke, indo hũthĩru, indo ngũrũ, indo rĩngĩ itonekaga ciĩna bata, ngageria kũnyitithania finally ngakũra haiya ndora nĩ ndathondeka kĩndũ na kĩndũ kĩu rĩ ndora nĩ kĩndũ kĩagĩrĩru. Ndagĩtwara handũ rĩ rĩngĩ reke njĩte exhibition rĩ, ngona kĩndũ kĩu nĩ gĩatharanwo haiya. Rĩu rĩ ngĩona nĩ ũndũ ũrathiĩ ndanjĩtie na maratathi, reke njuge ũguo, reke njoke na thutha hanini. Maratathi maya ma magazini maya andũ rĩngĩ magazini nĩ ĩkũrire nĩ wagire bata wayo. Rĩu ngakorwo ndĩna magazini ngũrũ, nĩ ndĩracitinagia, nĩ ndĩradecorate nyamũ ciĩtagwo mosaic kana collage, igathondeka kĩndũ haiya kĩndũ gĩthaka. Rĩu rĩ o ũrĩa mũndũ athiaga rĩciria rĩgĩũkaga rĩngĩ na rĩngĩ rĩ, nĩ ũndũ wa maũndũ megiĩ gĩko na ũrĩa gĩko gĩkoretwo gĩgĩka na gũthũkia marĩa matũrigicĩirie rĩ, ũkona rĩngĩ gwĩ kũndũ ũgũthiĩ ũgagĩkora rĩngĩ cuba nĩ njokanĩrĩrie ici cia plastic itirĩ na wĩra iraruta, rĩngĩ nĩ gũcinwo iracinwo, rĩngĩ hihi nĩ nyamũ ici wonaga marendio mathũka ciĩtagwo e-waste na mamĩkebe mau kana ma plastic, makonia ma marigiti marĩa rĩngĩ andũ mendia indo marigiti rĩ, ndũĩ aingĩ bata reke ngiuge hihi nĩ ũndũ hihi wa gũkĩaga hihi gũkĩmenya wega, nĩ ũgũkora hihi kĩndũ hihi kĩu nĩ kĩigirwo ũru na nĩ gĩthire nginya hihi kĩahinga drainage, kana hihi rĩrĩ kũrĩa hihi kũhũthagĩrwo ta kũrĩa hihi andũ mahũthagĩra mosquito net. Wona mosquito net, mosquito net nacio rĩ iteagwo rĩngĩ oro ũguo kĩhorera horera na rĩngĩ igũteo ũtukũ. Rĩu maũndũ macio ndacokanĩrĩria kũringana na kũrĩa ngerete rĩ, indo icio ciothe niĩ harĩ niĩ rĩ, niĩ no ngũtungire angĩkorwo hihi kana ngũthaithe to kũrĩ andũ ndĩmathaithaga ona makanyenderia, na rĩngĩ mũndũ ũcio ndauma na bata na kĩndũ kĩu, no ona hihi ndĩna kaũndũ hihi ndĩnako hihi nĩ ndĩrarongoreria kĩndũ kĩu rĩ, onako nĩ kĩndũ hihi gũthiaga gũte rĩ, nake rĩciria rĩngĩ rĩgoka rĩgatuĩka mbeca na no wega tondũ kĩndũ kĩu rĩ ndakĩnyita rĩ, akorwo nĩ kĩndũ hihi gĩkiuma hihi na gĩko hihi mũno rĩ, nĩ ũndũ wa gũkĩgitĩrwo na niĩ rĩ, nĩ gũkĩgeria nĩ njũĩ njĩra cia gũgĩthambia nĩgetha ndĩkĩharĩrie njoke menye harĩa gũkĩanjĩrĩria nĩgetha thondeke kĩndũ kĩrĩa gĩgũcoka kĩonekane ona ũngĩrora uge ndũngĩkorwo ũkĩmenya no warora nĩ ũkuona haiya no nĩ mosquito net ĩkĩte ũguo, rĩrĩ nĩ ikonia rĩa marigiti rĩkĩte ũguo, ici nĩ e-waste ciĩkĩte ũguo. No ũndũ ũrĩa mũno ingĩenda kuga nĩ rĩrĩ, ũndũ wĩgiĩ community, tondũ maũndũ marĩa megiĩ gĩko nĩ maũndũ ma community rĩ. Tũtanathiĩ hau ha community rĩ, nĩ ndĩrona wĩna indo metha-inĩ na no nyende twambe tũcorere mwĩroreri mbica ya hihi tũraria ũhoro wa kĩ, nĩ tondũ niĩ ndarora nĩ ndĩrona hena indo cigana ũna iria ingĩhota gũkwĩra nĩ kĩ na kĩ gĩthondekete. Na kwa mũhiano no nyende harĩ kanyamũ gaka wĩigĩrĩire haha metha-inĩ na no nyende ũtũtarĩrie kahũthĩrĩte kĩ na kĩ na kĩ, tondũ ndĩrona tarĩ kanyoni. Kanyamũ gaka rĩ keha metha-inĩ rĩ nĩ kanyoni, nĩ mũhano wa kanyoni kana no ndĩgete kanyoni. Karĩa kangĩ nako rĩ nĩ kamũthũa. Citwarĩte ũguo. Kĩndũ kĩrĩa hũthĩrĩte nĩgetha nduĩke nĩ ngũgathondeka gakinya hau gakinyĩte koneka nĩguo karonekana rĩ, nĩ nyamũ ici ũiguaga cia computer, kana tũikoragwo nacio cia computer, ciĩtagwo computer mouse. Computer nĩ ĩkinyaga handũ, tondũ ĩthondeketwo no mũndũ, ĩkanina mahinda, yanina mahinda ĩgagĩtuĩka hihi nĩ gũgĩthũka. Andũ aingĩ hihi kĩndũ kĩu nĩ ũgũgĩkora, hihi ona ũngĩũria andũ aingĩ rĩ, mũrĩkagĩrĩria kĩndũ kĩu atĩa? Ĩhĩ, kĩndũ kĩu narĩ ona ndimenyaga yathũka rĩ, niĩ kũrĩa ndĩmĩigaga ndimenyaga kũrĩa ĩtuĩkaga nĩ kũrĩkĩrĩria. No reke ngĩkwĩre, nĩ ũndũ wa kanyamũ ga corona, tũngĩnyitana tũkorwo twĩ tũnyamũ tũingĩ, tũtuĩke nĩ twagũthiĩ kũndũ kĩara-inĩ ũrĩa kũrĩ kĩara gĩtukanĩte, andũ matakũmenya kĩrĩa gĩkuo, tũnyamũ tũtũ, kana tũtuĩke he handũ tũkinyaga, tũcuma tũngĩ tũrutagwo rĩngĩ hihi nĩ andũ matakũmenya hihi wega, tũgatigara tũnyamũ tũngĩ twa gũtuĩka nĩ twa gũteo, tũgacokanĩrĩrio handũ ũrĩa wonaga andũ magĩcina. Ĩyo akoragwo arĩ mĩrimũ mũno gĩko, tondũ nĩkĩo gĩciaraga mĩrimũ. Tũkoragwo rĩu gĩko gĩkĩ rĩ, tũracokanĩrĩria gĩgatuĩka mĩrimũ, tondũ kanyamũ gaka rĩrĩa gacinwo, na niĩ nĩ ndwaga na andũ ndĩrona kwaria mũndũ agĩcina kĩndũ, nginya ngamwĩra nĩ ngũmũtwara kũndũ kana nĩ ngũmuoera watho, tondũ nĩ njuaga ruo rũnene mũno rĩrĩa ndĩrona indo ingĩ na ingĩ ikĩhĩa. Ndaririkana hihi environment kana itũra rĩu indo icio iracinĩrwo rĩ, hihi kũrĩ ona ciana nini, kana kũrĩ ona andũ maikangĩtie mĩaka, kana hihi andũ marĩ gũkũ mataramenya ũrĩa kũrathiĩ, tondũ ngasi icio cirauma mwaki-inĩ ũcio rĩ, ndogo ĩyo rĩ, nĩ mũracihuhia, nĩcio irarehe mĩrimũ ta asthmatic kana chronic diseases ingĩ ũigua andũ gũkũ nĩ gũkorora marakorora, kana mĩrimũ ĩngĩ. Rĩu gĩko nĩ gĩkoragwo gĩtiganĩte na maũndũ maingĩ. Nĩkĩo kanyamũ gaka, handũ ha nyamũ ĩyo gũtuĩka nĩ gũthiĩ kĩara-inĩ, ituĩke nĩ gũthũka kana ĩgacinwo, ĩrehe maũndũ macio, ona kaba ndĩgathondeke, ndĩhũrithagia ndĩgathondeke gatuĩke kĩndũ gĩkĩ. Gĩkĩ. Ũkoe kana ũrĩa ũngĩ akoe, tondũ wakenda ndwĩ no wĩra akaiga handũ, akaiga handũ akona geru ge safe, handũ ha gũtuĩka nĩ gateo na kũrĩa. Nĩ Na ũngĩrora haha ningĩ he nyamũ ĩngĩ ĩno ĩhana nyamũ ĩrĩa ya rũĩ-inĩ. Tatu. Ĩno ĩtagwo nguru ya Nguru. maĩ-inĩ. Oh. He gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte ndĩmĩthondeke, na ndĩmĩthondekete na taratari iria ngũrũ. Ndĩrona nĩ taratari na Iria ngũrũ. mĩcumarĩ. Taratari ici ngũrũ rĩ, rĩngĩ andũ nĩ ũkuona rĩngĩ ona nĩ ndogotagĩrwo taratari ngũrũ na ngareherwo, ngacithambia harĩ ũrĩa cigĩthambagio, tondũ nĩ njũĩ bata wacio. Ta rĩu nona iria-inĩ, ta rĩu iria rĩa Mombatha, Indian Ocean, rĩngĩ nyamũ ici nĩ ikuaga mũno, na nĩkĩo thondekete ũhoro wa nyamũ ici mũhano, tondũ na njĩra ĩngĩ niĩ ndĩ mũrũĩrĩri kana ndĩ activist wa marĩa matũrigicĩirie Matũrigicĩirie. na humanity na nyamũ, tondũ ti wega kũnina nyamũ ici, tondũ mwaikia takataka rũĩ maĩ-inĩ rĩ, nyamũ ici ithiaga igatukania gĩko kĩu rĩ, rĩu no nguo cirĩaga, kana thamaki iria nene, kana indo iria ciĩ kũu maĩ-inĩ, nĩ gĩkuaga mũno. Nĩkĩo thondekaga rĩngĩ indo ta ici cia kuonania baida ya kĩndũ kĩu rĩ, hihi kwĩ mũndũ ũngĩ ũngĩũka akorwo hihi makĩria makwa kũringana na harĩa nginyĩte, hihi ahota gũkuonekana kaũndũ kangĩ ga gũthondeka kĩndũ kĩegega kumana na kĩndũ gĩkĩ. No niĩ hakwa rĩu level ĩyo rĩ, nĩ akũgeria gũthomithia andũ bata wa kĩndũ kĩu, ũrĩa mũngĩgĩcokia. Ĩ handũ ha gũtuĩka atĩ nĩ kĩanyarira andũ kana nĩ kĩanyarira nyamũ, tondũ Ngai augire atĩ inyuĩ no inyuĩ mũgakĩũraga na no inyuĩ mũgakĩnina na maũge marĩa mũkĩrĩ namo. No rĩu gĩko nĩkĩo maũndũ marĩa ũiguaga no nginya kĩgĩkorwo gĩkuo, tondũ kiumanaga na maũndũ megiĩ economy, na economy mwarĩkia rĩu nĩ indo ici wonaga ciracokanĩria nĩgetha wĩra ũrutĩkĩke, na ndũgũkĩona na thitima cikĩrĩ o kuo, na nyamũ ici ihũthagĩra thitima, na ndĩcihũthagĩra mũno na mawaya maya mũrona. Ĩ to nginya magagĩkinya handũ matuĩke mawaya maya nĩ marengangwo, nĩ maga bata, nĩ meka atĩa. Ngũrie kĩũria rĩ, magĩrĩirwo nĩ gũcinwo kana magĩrĩirwo nĩ gwĩkwo atĩa? Tondũ ũguo nĩguo nyonaga rĩngĩ hihi ũcio nĩguo mũtugo. Nĩguo mũtugo. Ingiuga mũno ũrĩa ũkoragwo na andũ na mũgũcina ka kĩrĩa mũgũcina rĩrĩ, mũgũcina kanyamũ gaka gakoragwo gekĩte atĩ ĩtagwo raba. Wona raba ĩno, tondũ kawaya kau ge thĩinĩ rĩ, njĩra ya raithi kũruta kawaya kau rĩ, rĩngĩ ũgatwara gagathimwo kana gageka maũndũ marĩa gagwĩka rĩ, ĩtigũcina kĩrĩa kĩu, raba ĩyo. Ĩyo igũrũ. Raba ĩyo rĩu yaruta carbon ĩyo, rĩu ĩyo nĩyo ĩthiaga thũkĩtie maũndũ maingĩ matiganĩte, na scientifically maũndũ macio mothe mekuo, na nĩ ũkĩiguaga magĩkĩtarĩrio. Aha. Mbere ya tuthiĩte na mbere, ndĩrenda twambe tũkĩre mwena ũrĩa ũngĩ kũrĩ Mũcoki, nĩgetha nake atũtarĩrie nĩ ageni arĩkũ arĩ nao, na hihi megũkorwo magĩtũtwarithia na njĩra ĩrĩkũ mwena ũcio, nĩ tondũ toguo twakwĩra mũthenya wa ũmũthĩ, tiga kũmenya ũrĩa ũngĩkũria kũhĩtũkĩra kĩara kĩu we wonaga tarĩ gĩko, andũ nĩ marakorwo makĩingĩrĩra biacara ĩno ĩrĩa nĩ ya mabirioni ma mbeca, gwĩtigĩrĩra atĩ nĩ magĩkorwo makĩhũthĩra mweke ũcio na gwĩkũria kĩmũtũrĩre ta ũrĩa wakĩona indo iria irĩ haha metha-inĩ. Kwa ihinda rĩrĩ gũtware mwena ũrĩa ũngĩ kũrĩ Mũcoki. Thengiũ mũno Wambui. Mwena ũcio nĩ mwarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ kũramata gĩko kĩu. Mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa studio na ithuĩ twĩna wa mbere nĩ mũtaaramu, acio angĩ nĩ maabithaa kuma kaũntĩ itiganĩte, kaũntĩ ya Kiambu, kaũntĩ ya Murang'a, tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ũramati wa gĩko. Ũramati ũyũ ũkoragwo ũkĩhanĩka thĩinĩ wa mĩciĩ mĩnene kana mataũni manene, Nairobi, Mombatha, Naikuru na nginya thĩinĩ wa kaũntĩ itiganĩte. Ke nyambe ngũmenyithanie na ageni arĩa ndĩ nao mwena ũyũ. Ũrĩa tũriganĩtie haha nĩ Josephine Wawĩra, nĩ mũtaaramu witũ wa ũgitĩri wa marĩa matũrigicĩirie, karibu sana. Ũrĩa ũrĩ gatagatĩ nĩ Bridget Wairimu, nake nĩ abithaa wa marĩa matũrigicĩirie kũrĩa thĩinĩ wa kaũntĩ ya Murang'a, karibu sana. Na ũcio ũngĩ nĩ minister kana CEC wa marĩa matũrigicĩirie thĩinĩ wa kaũntĩ ya Kiambu, oĩkaine ta David Kuria, karibuni sana. David, ngwanjie nawe ũhoro wĩgiĩ ũramati wa gĩko thĩinĩ wa kaũntĩ ũkoretwo hana atĩa? Mũbango ũcio ũkoretwo ũgĩtwarithio na mbere na njĩra ĩtariĩ atĩa? Okay, thengiũ mũno mũtũnyiti ũgeni gũkũ. O ta ũguo waigua waiga kana waiga, marĩtwa makwa nĩ David Kuria na nĩ niĩ minister wa marĩa matũrigicĩirie. Wa mbere, thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu, wĩra ũrĩa mũnene mũno nĩ gũthondeka kana gũthondeka mawatho na kuona mawatho mau nĩ mahũthĩrwo. Ũcio ũngĩ nĩ kũheana ũtungata kũrĩ mũingĩ witũ, kana residents cia Kiambu. Na ũcio ũngĩ nĩ gũthomithia andũ ũhoro wa maũndũ marĩa matũrigicĩirie na ũhoro wa gĩko. Na ũcio ũngĩ nĩ kũrehe partnership thĩinĩ wa Kiambu. Na nĩ tuge atĩ maũndũ mau mothe thĩinĩ wa Kiambu nĩ tũreka. Wa mbere, nĩ tũkoretwo tũgĩthondeka kĩndũ gĩtagwo Solid Waste Management Bill na Solid Waste Management Law ĩrĩa twĩ nayo thaa ici na ĩrĩa tũrarutithia wĩra. Ũndũ ũcio ũngĩ, nĩ tũkoretwo tũgĩkorwo tukĩoya gĩko thĩinĩ wa county, thĩinĩ wa county ya Kiambu. If I may tell you, kana ingĩkwĩra, tũkoragwo tũkĩgenerate kana tũkĩruta gĩko every day kana o mũthenya o mũthenya makĩria ma tani 1,400. Icio nĩ tani ngiri, I mean, nĩ kiro ngiri 1,400,000. Koguo mũndũ ũikarĩte Kiambu nĩ araruta half a kilo of the waste o mũthenya. O mũthenya. Onawe we ũikarĩte hau nĩ ũraruta nuthu kilo ya waste. Na wĩra ũcio wothe, kũringana na ũrĩa watho ugĩte, nĩ thirikari ya county yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩrora maũndũ macio, ĩgacoka ĩkanyitana na andũ megwĩtwo private garbage collectors. Na nĩ rĩkuo tuma na mũthuri ũyũ kana tuna mũthuri ũmwe gũkũ thĩinĩ wa studio. So ithuĩ twĩ ta county tũkoragwo tũkĩrogota kĩndũ gĩtagwo industry, I mean, commercial waste na market waste. Thĩinĩ wa Kiambu kwĩna market makĩria ma 12 kana 12. Na icio ciothe nĩ ithuĩ tũrutaga wĩra ũcio. Ithuĩ tũtirĩ andũ tũhete atĩ tũkamahe contract. Kaunti ya Kiambu nĩyo ĩkorektagĩra. Gũtirĩ kambuni mũhene kandarathi atĩ Hapana. Nĩ inyuĩ? Nĩ ithuĩ. Na tũkoragwo na very dedicated workforce, andũ a wĩra about 600, na gũtuĩka ti iganu, arĩa me very dedicated na magatwarwo thĩinĩ wa mĩtaa ĩyo yothe kana kũu taũni icio ciothe. Na nĩo marogotaga, mokĩraga rũcinĩ kuma thinacara, makarĩkia wĩra kuma kĩndũ thaa 9, magekĩra marori maitũ. Unfortunately, tũkoragwo na dump site ĩmwe tu ĩtwaragwo o kũrĩa gwĩtagwo Thika Kang'oki. Nayo nĩ one of the challenge tũkoretwo nayo. Ithuĩ tũhotaga kuoya about, tugaga tuoyaga ta kĩndũ nuthu ya gĩko kĩrĩa gĩkoragwo kũu kĩa generatwo thĩinĩ wa kĩrĩa thĩinĩ wa mataũni maitũ. Kĩu kĩngĩ, about 30% kana gacunjĩ ga 30 kana 30 harĩ igana, yoyagwo nĩ private garbage collectors. Ĩyo ĩngĩ, andũ aitũ, ũngĩthiĩ thoko citũ imwe nĩ cia ruro, nĩ moyaga gĩko kĩu. Ti gĩko, gĩtikoragwo gĩko, nĩ ta makoro na maũndũ na arĩa magĩthiga waru na arĩa moa mbembe, magathiĩ Gĩko nacio. kĩrĩa kĩngĩbutha. Kĩrĩa kĩngĩbutha. Rĩngĩ nĩ mathiaga makahe mĩfugo yao, na amwe nĩ mathondekaga kĩndũ gĩtagwo compost heap. So twĩna maũndũ ta mau mothe marekĩka thĩinĩ wa county. Na rĩu mau twakinya hau ha kuoya compost kana kuoya indo icio cioyagwo nĩ andũ private. No maingĩ tũgeragia tũtigatware kang'ũki. Nĩ tũkorwo tũgĩũka harĩ we ũtũtarĩrie makĩria. Bridget, tũke harĩ we Bridget Wairimu, worĩ abitha wa marĩa matũrigicĩirie kuma kũrĩa thĩinĩ wa kaũntĩ ya Murang'a. Mũkoragwo na mĩbango ĩrĩkũ ya kũgayania gĩko maita merĩ? Tondũ toguo tarĩria, harĩ gĩko kĩrĩa twĩtaga organic kana kĩrĩa kĩbuthaga, na hena gĩkĩ kĩngĩ kĩrĩa gĩtabuthaga. Wa mbere, njokie ngatho mũno, Bwana Mũcoki, nĩ gũtũhe kanya gaka kwarĩrĩria ũhoro wa gĩko. Na njuge o toguo auga, njĩtagwo Bridget Wairimu na nĩ niĩ abitha mũnini wa waziri, nĩwe chief officer kũrĩa thirikari-inĩ ya Murang'a County, na nĩ ithuĩ tũrũgamĩrĩire ũhoro wa maĩ, environment, nĩguo marĩa matũrigicĩirie, na ũhoro wa climate change, nĩguo ũhoro wa ũcenjia wa rĩera. Tũgĩũka ndereti-inĩ ũmũthĩ ũhoro wa environment, no njuge as a county tũtihotete wega kũhota ku, no tũrathiĩ na mbere kũ engage andũ ũrĩa mangĩhota gũ segregate, ũguo wauga kũgayania ũhoro wa gĩko, mamenye gĩko kĩrĩa mũndũ a generate gwake mũciĩ rĩ, okorwo nĩ irio rĩ. Murang'a tuge mataũni tũtirĩ na maingĩ, tiga tuge rĩu Keno, Murang'a taũni, Kabati. No andũ aingĩ arĩa mara generate gĩko, tũkageria kũma educate nĩguo gĩko kĩrĩa wa generate gwaku mũciĩ rĩ, okorwo nĩ makoro mangĩrĩo nĩ ng'ombe rĩ, ũgatwara kwa ng'ombe. Okorwo nĩ kĩndũ kĩngĩtuĩka recycled, nĩ tũ-engagĩte andũ arĩa marogotaga gĩko nĩgetha makahota, okorwo nĩ indo ta plastics, makahota kũ recycle. Okorwo nĩ indo ta taĩri, kwĩ andũ nyonete magĩthondeka pavement na indo ta icio. Tũkageria kũ engage andũ nĩguo gĩko kĩrĩa kĩrathiĩ kũrĩa dump site-inĩ tũhote kũnyihia, nĩgetha tũhote kũ recover indo ingĩ, indo nyingĩ o ta ũrĩa kwahoteka. Thengiũ. Na koguo kĩanyu thĩinĩ wa kaũntĩ ya Murang'a mũgĩtwaraga kũndũ kũmwe kana nĩ mũkĩgayanĩtie? Njuge ta thirikari ya Murang'a twĩna dump site ĩmwe, open dump site ĩtagwo Karie dump site, na twĩna landfill, a sanitary landfill ĩrĩa ĩ harĩa Mitubiri. Ona gũtuĩka tũtikinyĩte kũmĩtũmĩra bado, no as at now tũratũmĩra dump site ĩmwe ĩrĩa ĩ kũrĩa Murang'a. Yes. Asante sana. Tũke Thank you. harĩ we Josephine, ũhoro wĩgiĩ recycling kana kũhũthĩra gĩko gĩkĩ, toguo tuonio nĩ mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa studio, nĩ mũthuri ũrĩa twĩ nake. Ũhoro ũcio nĩ kĩĩ tũngĩka nĩgetha ũhĩmbĩrio na njĩra nene nene nĩ bũrũri na nginya kũrĩa thĩinĩ wa kaũntĩ? Nĩ wega nĩ ũndũ wa kũnjĩta ũmũthĩ ngorwo hamwe na inyuĩ. Rĩrĩa ũrahũrĩire ũranjĩra nĩ ũkwenda ngorwo haha ũmũthĩ, ndĩraririkana mami witũ akĩnjĩra aragia Gĩkũyũ maita maingĩ, na rĩu nĩ niĩ ũyũ. Tũigue kana nĩ wathikĩrĩirie. Ndiathikĩrĩirie, ũguo mũkũndwara o kahora kahora. No ndĩracokire ndĩraririkana ndĩ kairĩtu kanini kũrĩa Kĩrĩnyaga, mwena wa Mwea, maũndũ marĩa twekaga tũgĩkũra. Okorwo nĩ ta twahanda mbembe kana mũcere, twarĩkia kũgetha rĩ, mahuti macio twoyaga tũgatwarĩra ng'ombe. Nacio ng'ombe ciarĩkia, thumu ũcio irutaga tũkoya, tuoyaga tũgacokia mũgũnda. Na ningĩ twakama rĩ, neighbors itũ arĩa magũraga iria rĩ, mokaga na njagi kana kĩbũyũ kĩrĩa mokaga makaiyũria, magathiĩ hwaĩ-inĩ magathambia, magoka makaiyũrĩrio rĩngĩ. Twacoka twathiĩ nduka-inĩ kũgũra soda, kwarĩ na soda cia cuba iria ningĩ onokorwo nĩ kuoya na kirĩti watigaga ciringi ta 10 nĩgetha ũhote gũcokia kirĩti ĩcio ya cuba, ũcokerio ciringi ciaku 10. Ũguo ndeciria ũmũthĩ rĩ, maũndũ macio nĩmo twakũrire namo, na ciana citũ iria cianyumire thutha ciaciarwo cigũkorwo na ũguo kũrathiĩ ũguo. Kwarĩ na culture ya hĩndĩ ĩyo, tũtiarĩ tũĩ nĩkĩ tũreka, no warora ũmũthĩ nĩ recycling yarĩ ho na kwarĩ na reuse, kũhũthĩra indo rĩngĩ na rĩngĩ na rĩngĩ. Na nĩkĩo wakoraga atĩrĩrĩ, nĩ tũranyua nginya maĩ ma rũĩ tondũ marĩ matheru. Nĩ twahotaga gũthambĩra Nyamindi kana Thiba kana marũĩ marĩa mangĩ me kaunti-inĩ kũrĩa mũrĩ. Ũmũthĩ maũndũ macio nĩ hinya mũno ũkore ciana igĩthambĩra marũĩ matheru. Ũmũthĩ kana ũngĩthambĩra rũĩ rwa Nairobi, ndigwĩciria no ndũngĩhota. No ume hau. Kana kũnyua maĩ ma rũĩ nĩũĩ. Ngwĩciria nĩ ũndũ wa kĩndũ twĩtaga urbanization kana consumerism, ũrĩa nĩ twendete kũhũthĩra indo nginya tũtarabatara rita rĩmwe tũgĩteaga. Ũguo nĩ gũ produce, tũkahũthĩra, tũgate. Gĩthũngũ twĩtaga linear economy, economy ya kũhũthĩra indo rita rĩmwe tũgĩteaga. Na nĩgetha gũcenjia na gũcokerera hĩndĩ ĩyo twakũraga na maũndũ macio twĩkaga rĩ, no nginya tũrute wĩra hamwe kuma gwĩ county government, national government, private sector ĩrĩa niĩ ndutaga wĩra nayo mũno, ona nginya anjorithia, nĩgetha tũcokerere mĩtugo ĩyo ya tene, na nĩgetha ningĩ tũrute andũ ũhoro wa kũhũthĩra indo over and over again, rĩngĩ na rĩngĩ na rĩngĩ. Recycling ũmũthĩ, onokorwo data Kenya ti njiganu kũheana, no ataramu arĩa marĩ ho maugĩte nĩ kumana na 8% nginyagia 10. Hena initiative yetagwo Kenya Private Sector Alliance ĩrĩa ĩna program ĩtagwo Kenya Plastics Pact, kĩrageria kũhũthĩra kana kũrehe hamwe onjorithia othe, private sector, acio nĩ business iria i producaga, arĩa mathondekaga okorwo nĩ ta plastics, ona arĩa mendagia na nginya arĩa mahũthĩraga, kũmera atĩrĩrĩ, no nginya twĩcirie ũrĩa tũrarelate na okorwo nĩ ta plastics, nĩguo ongĩkorwo nĩ arĩa mathondekaga rĩ, reke tũthondeke plastics iria, reke tuge, ndiũĩ kana nĩ ũĩ atĩ rangi kĩrĩa cuba ĩrĩa ĩna rangi nĩ ĩrĩ hinya kũ recycle gũkĩria ĩrĩa ĩ clear. Ũguo no nginya tũmenyithie andũ nĩgetha tũmere rĩrĩ, ongĩkorwo nĩ gũthondeka tũrathondeka cuba kana plastics, reke tũthondeke iria itarĩ na rangi, na nginya tũrute okorwo nĩ cuba ta cia maguta ma kũruga, tũrute additives iria itũmaga recycling ĩkorwo na gĩthĩna. Tũgacoka tũgoka tũkera atĩrĩrĩ, retailers, okorwo nĩ arĩa marendia products, ona inyuĩ thomithiai arĩa marahũthĩra products cianyu, nĩgetha ogĩkorwo nĩ ũracenjia plastic yaku ĩrĩa ĩrarĩ ya blue rĩ, na nĩ ũra transitionire ũrathiĩ clear rĩ, reke mamenye atĩrĩrĩ, ti product ũracenjirie, nĩ packaging yake. Tondũ twarie ma, rĩrĩa wathiĩ supermarket wagũra maĩ rĩ, wĩna bata na maĩ kana wĩna bata na cuba? Maĩ. Wĩna bata na maĩ. Ũguo andũ aingĩ ũrĩa mekaga, warĩkia na maĩ macio kana na soda ĩyo kana na thwiti kana na mũgate waku, woyaga kĩratathi kĩu kana cuba ĩyo ũgathiĩ ũgate. Ũguo no nginya hena mũndũ ugire mbere atĩ no nginya gũkorwo na behavior change, tũcokerere culture ĩrĩa ya gũkorwo na responsibility, ũmenye atĩrĩrĩ, kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie ti responsibility theri ya county government ya Murang'a kana Kiambu kana national government, ti responsibility theri ya arĩa mathondekete, no nginya nĩ responsibility yaku naniĩ kũmenyerera harĩa tũrĩ, o ũngĩkorwo nĩ harĩa tũikaraga kana gĩcagi kĩrĩa tũkoragwo kana kaunti-inĩ ĩrĩa tũkoragwo. Ĩyo ripple effect nĩyo ĩgũtũma nginya bũrũri witũ ũkorwo eventually nĩ ĩna ma environment theru. Yes. Asante sana, thank you mũno. Tũrathiĩ na mbere na ndereti itũ gũkũ studio. Ririkana nĩ tũgũkorwo tũgĩtwara matũra-inĩ matiganĩte, nĩgetha tũkorwo tũgĩkũmenyithia kũrĩa matũra-inĩ gũikaire atĩa. Mbere ya tũthiĩte matũra-inĩ, bwana Kuria, nĩ mĩbango ĩrĩkũ inyuĩ mwĩnayo ya onokorwo nĩ kũnyitanĩra na anyiti itemi angĩ matiganĩte kana nginya honge itiganĩte nja ya bũrũri harĩ kũramata gĩko, na mũno makĩria gĩko kĩrĩa gĩkoragwo kĩrĩ ũgwati harĩ marĩa matũrigicĩirie, kwa mũhiano gĩko gĩa thibitarĩ kana kĩrĩa twĩtaga medical waste? Okay, thank you mũno. Njuge already ada kana thĩinĩ wa thirikari ya Dr. Wamatangi, ũrĩa nĩwe governor witũ, nĩ tũhotete gũkorwo tũnyitanĩire na andũ aingĩ, rũhongo rũmwe rwa ũthii wa na mbere rwĩtagwo JICA kũrĩa Thika kana Kiambu dump site. Nĩ tũkoretwo nao na nĩ marageria gũtũteithia kana nĩ tũkoretwo tũgĩteithania nao gwĩka research ya gĩko kĩrĩa tũra generate kana kĩrĩa tũraruta, tũgacoka tũgakorwo na mĩbango ya kũgayania gĩko kĩu ũrĩa ũkugĩte segregation, na tũgakorwo twĩna dump site ĩrĩa ĩkoragwo na kĩndũ gĩtagwo landfill, nĩ harĩa mũrĩkoragwo muona kĩrĩa mũngĩhũthĩra, mũkoya, mũgacoka kĩu kĩngĩ gĩtangĩhũthĩrĩka mũgatwara handũ mũgathika, mũgathondeka ka park. Nĩyo nĩ yanjĩrĩirie twĩna JICA. Na marĩkia kana harĩa mbere mambia kuoya gĩko kĩrĩa kĩroywo harĩa mbere, nĩ hakoragwo na andũ mokaga kũgũra gĩko kĩu. Kang'oki ĩkoragwo ĩkĩproduce kana ĩkorwo na wĩra wa andũ makĩria ma 800, andũ twĩtaga waste pickers. Actually ndakorire mahetwo rĩtwa rĩũru mũno, metagwo scavengers. Ngiuga rĩtwa rĩu tikacoke hau, na gavana akĩnjĩra, gavana wa Matangi, tutigacoke kũhe andũ rĩtwa rĩu tondũ nĩ gũteithia matũteithagia. Tũmetage waste pickers, na nĩ tũmatrainĩte ũhoro wa gũcengereria gĩko kĩu. Kũrĩ mokaga kũgũra na kũrĩ mokaga kũrehe. Hau hakoragwo na thoko, na o mũthenya nĩ gũkoragwo na kĩndũ transaction, biacara ya makĩria ma 250,000. O mũthenya? O mũthenya. Koguo gĩko kĩ employĩte andũ makĩria ma 1,000. Kĩu kĩ hau Gakang'oki. Tugacoka tukanyitana na NEMA, na nĩ ngũkena mũno na njokerie thirikari nene ngatho tondũ nĩ makire na kĩndũ gĩtagwo segregation package kana coding. Already Kiambu nĩ yambĩtie, na gavana wa Matangi nĩ atũhete matangi maingĩ mũno ma gũsegregate gĩko. Gĩko harĩa ũrekĩra kĩirũ twĩtaga general waste, kana gĩko gĩtangĩthondekeka. He kĩngĩ iretwo green, mũtũngi wa green ũrekĩra gĩko kĩrĩa gĩtagwo organic, na kĩu kĩngĩ nĩ kĩa plastic you can recycle, ĩyo tũreta circular economy. Koguo twĩna mĩbango ĩyo yothe. Tũgacoka tũgathiĩ ningĩ another step ahead, gũthomithia andũ aitũ. Okay, tugathiĩ tũgĩthomithagia andũ aitũ ũhoro wa ũtanarehe gĩko kũrĩa Kang'oki kana kũrĩa kũngĩ rĩ, ona onawe harĩa ũsegregate kana weheranie. Noguo nĩguo watho ugĩte. Na rĩu wĩra witũ wa department nĩ ũngĩkorwo wĩ mũhũthũ mũno andũ mangĩthikĩrĩria ũguo tũreka. Tũracoka, nĩ ngũkena mwena ũrĩa ũngĩ nĩ njiguire mũndũ aiga andũ aitũ mena attitude. When Governor Wamatangi came, kana hĩndĩ ĩrĩa okire thĩinĩ wa county, nĩ anjĩrĩirie kĩndũ gĩtagwo county clean up day. O mweri mũthenya the last Saturday, Saturday ya mũico, juma ya mũico, nĩ tũkoragwo na clean up. Nĩyo nĩ ya gũcenjia andũ meherie attitude, tondũ thĩna ũrĩa mũingĩ twĩnaguo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ nĩ atĩ thĩna mũingĩ nĩ atĩ ũrona andũ mena attitude negative atĩ wĩra ũcio nĩ wa kanjũ. Na ona nĩ ũkuona mũndũ, na nĩ ngwenda kũria andũ arĩa mena mahetwo plot nĩ Ngai njega, matige kuoyaga gĩko ta diapers magoka magĩteaga barabara-inĩ. Nĩ ũrona andũ rũcinĩ mũndũ nĩ arapaki ngari yake, aikaraga handũ hega mũno, agacoka gĩko gĩake agekĩra thĩinĩ wa paper bag, agathiĩ agĩteaga. Nĩ maratũhe wĩra mũingĩ mũno, no ithuĩ wĩra wa thirikari nĩ kũ-enforce, na twanyita mũndũ nĩ tũrakorwo na nĩ tũramuoera watho ũrĩa wagĩrĩire. Thengiũ mũno, Bonda Kuria. Kwa ihinda rĩrĩ ndĩrenda twambe tũthiĩ kũrĩa matũũra-inĩ, tũnyite na mwandĩki witũ wa mohoro gwĩtwo Charles Gĩkunga wa Kariũki arĩ kaunti-inĩ ya Kiambu, arĩ na kana atũmenyithie uge wa arĩa makoretwo makĩũngania gĩko thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu. Gĩkunga. Hĩndĩ ĩrĩa kũrarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ gĩko kana ũrogoti wa takataka matũũra-inĩ, ti andũ aingĩ makoragwo makĩkenera ndereti ĩyo, no nĩ wega tondũ ningĩ kwagĩa gĩko Akenya no marũgamaga na kwambĩrĩria gũteta, makauga gwitũ nĩ kwagĩa gĩko. Na koguo nĩ kũrĩ ngwatanĩro, nĩ kũrĩ andũ, ona nĩ kũrĩ ikundi cia arĩa makoragwo magĩteithĩrĩria gũtheria matũũra, gũtheria mĩciĩ na gũtigĩrĩra nĩ kwagĩra na nĩ guoka wega. Ndĩna mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ya arĩa marogotaga gĩko kana arĩa makoragwo makĩrogota takataka gũkũ bũrũri-inĩ. Ũkũnyambĩrĩra na rĩtwa rĩaku, ũcoke ũnjĩre wĩra ũyũ kwa ihinda rĩrĩ ũkoretwo ũhana atĩa? Njĩtagwo David K. Kang'ethe, nĩ niĩ chairman wa Kenya Association of Waste Recyclers, gĩko gĩothe kĩrĩa kĩgotagwo thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya. Na tũrogotaga gĩko kĩu tũgagĩtua gĩgatuĩka nĩkĩo ũtũũro witũ, tondũ nĩkĩo tũrĩaga na nĩkĩo tũnyuaga na nĩkĩo tũthomithĩtie ciana citũ nakĩo, na nokĩo na nĩ andũ aingĩ me thĩinĩ wa sector ĩyo thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, nĩ tondũ wa kũiga maũndũ marĩa matũrigicĩirie me matheru. Na mweciririe atĩa kũrogota gĩko gĩkĩ? Na nĩ tũrona thirikari cia kaunti nĩ ikoragwo na ũigĩrĩrĩki ũcio matũũra-inĩ, na gĩko gĩkĩ nĩ kĩrĩkũ mũrogotaga? Hihi harĩ rĩciria mwĩna rĩo rĩa gũcenjia, kũriũkia gĩko gĩkĩ? Tũrogotaga gĩko kĩrĩa tũrogotaga nĩ indo iria ciothe cihũthĩkĩte itangĩhota gũcokio, itangĩhota kũhũthĩrwo rĩngĩ, no na ithuĩ tũgacicokia muoyo, tondũ tũthondekaga indo njerũ nacio, nĩcio ciĩtagwo nĩcio tũthondekaga tũgaciendia rĩngĩ cigacoka muoyo. Koguo gĩko kĩu rĩ, ithuĩ tũtigĩtaga gĩko, tũgĩtaga material. raw material ĩrĩa tũthondekaga nayo indo cia plastic, indo cia cuma, na ona nguo iria thũkangu ciothe rĩu nĩ tũrarogota. Nĩ kũrĩ amwe aitũ arĩa mahotete kũiga iganda nĩ ũndũ wa gĩko kĩu, na nĩ mekaga recycling ya plastic, ya cuma, ya nguo, ya maratathi, na nokĩo no tũhũthagĩra gĩko kĩu gũthondeka matangi. Na rĩu kuona nĩ mũreciria rĩciria rĩu rĩ, nĩ kuga he hĩndĩ gũkinya mũkorwo mũkĩgũra gĩko kuma na nja gĩgoka mũgathondeka? No twĩrirĩrie kũgũra gĩko kuma na nja nĩguo tũgathondeka, tũkuongerere mawĩra thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. No thirikari itũ nĩ ĩigĩte magoti makaritũha mũno, na nĩkĩo tũtingĩhota kũruta gĩko kuma na nja tũkĩrehe gũkũ. Although thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya rĩu gĩko kĩu tũrogotaga ithuĩ nĩ kũrĩ ũndũ tũkĩharagĩrĩria wega, tũgakĩendia thĩinĩ wa bũrũri wa Ethiopia, tũgakĩendia thĩinĩ wa bũrũri wa Sudan, na tũgakĩendia thĩinĩ wa bũrũri wa Tanzania. Ũrenda kũnjĩra koguo gĩko nĩ kĩendagio na nja na nĩ gĩturĩte mĩeke ya mawĩra kuma kũrĩ ũrĩa ũrogotaga kuma hau mũrango-inĩ nginya ũrĩa ũrĩthondeka? Ĩĩ, gĩko kĩu nĩ gĩtuturaga mĩeke mĩingĩ mũno nginya mabũrũri ma na nja, na kumia bũrũri-inĩ ũyũ witũ nĩ kĩrutĩte wĩra wa bata mũno, na rĩu tũmĩtaga sector ta sector iria ingĩ, tondũ nĩ hotete kwandĩka andũ ngiri nyingĩ mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Nĩ thank you mũno nĩ gũtũtarĩria nĩ atĩ thĩinĩ wa bũrũri ciringi ĩgũthũkũmwo nĩ kũingĩra mũhuko ĩyo ndĩkoragwo na gĩko, na gũtirĩ mũndũ ũkoragwo akiuga atĩ ndĩrarutire ciringi ĩno handũ hararĩ na takataka. Na koguo kũringana nake eta mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ya arĩa marogotaga takataka gũkũ bũrũri-inĩ nĩ atĩ harĩ we kũrogota gĩko nĩ mbeca, nĩ wĩra, na nĩho erutagĩra ũboco wake wa o mũthenya. Ũcio nĩguo uge wake kuma gũkũ Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu. Niĩ njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Nĩ ngatho mũno Gĩkunga wa Kariũki. Na ngĩũka kũrĩ we Karangi kuma, no nyende ũkorwo ũgĩtũtarĩria. Nĩ twakorwo tũkĩigua gĩko gĩkĩ ithuĩ tugaga nĩ gĩko nĩ gĩkoragwo na andũ aingĩ mũno arĩa makoragwo mandĩkĩtwo wĩra, na hihi kũrĩ mũndũ ũngĩyũria mĩeke ĩno ĩrĩ ha? Na no nyende hihi ũtũcorere mbica ya andũ arĩa makoragwo wĩra-inĩ kĩara-inĩ na arĩa makoragwo magĩthiĩ kũrogota gĩko. Nĩ thengi mũno Wambui. Sector ya takataka tũmĩte ũguo tondũ nĩguo andũ mahotaga kũmĩta, nĩ sector ĩmwe ĩkoretwo yagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩkĩrĩrwo mũno nĩ thirikari, tondũ nĩ ĩkoragwo na mĩeke mĩingĩ mũno, tondũ kuma hĩndĩ ĩrĩa warĩkia kũruta takataka gwaku, yambaga ĩkahe caretaker wĩra ũrĩa ũkũnyita takataka ĩyo amĩharũrũkie harĩa thĩ. Yaima hau hena mũndũ ũrĩa ũrogotaga takataka ĩyo, hena ngari ĩna ndereba, na ndereba ĩyo ĩna loaders, acio nao makoya ngari ĩkoragwo na average ĩrĩa ya loaders atatũ nginya ana. Rĩu twarĩ rĩu tũkinyĩtie andũ atano o ngari o ĩyo rĩ, hena andũ nao maingĩrĩte takataka ĩyo waruta gwaku mũciĩ ĩna plastic, ĩna iratathi, ĩna ngirathi, indo icio ciothe ikarutwo. He mũndũ ũraruta mairio ma ngũrwe, mairio ma ng'ombe. Andũ acio othe rĩ already me wĩra. Takataka ĩyo rĩ ĩkĩrĩtwo thĩinĩ wa mĩhuko, mĩhuko ĩyo ĩkĩrĩtwo thĩinĩ wa takataka rĩ, nayo rĩ ĩrutĩtwo thĩinĩ wa kĩ wa kĩganda. Mĩhuko ĩno ya ĩno mĩirũ tũrekĩra neno ĩrahĩtũkirio takataka ĩyo ĩkaima ĩgakinya kũndũ gwĩtagwo dump site. Gwakinya dump site rĩ, takataka nĩ sector ĩkoragwo ĩna kĩndũ twĩtaga self discipline. Hena andũ arĩa marutaga kĩ takataka tũmetaga offroaders. Kuma rĩu rori-inĩ. Kuma rori-inĩ arĩa mekĩrire tio marutaga. Andũ acio nao makaruta. Yarĩkia gũkinya thĩ rĩ, kwĩna arĩa nao indo iria itigarire na maracoti indo irĩkũ, magacoti kĩrĩa gĩothe kĩagĩrĩire gũkorwo kĩ recyclable. Kuma rĩu hau rĩ, hena mũndũ ũrĩa ũroka kũgũra. Mũndũ ũroka kũgũra gĩko kĩu rĩ, he mũndũ wa ngirathi, he mũndũ wa iratathi, he mũndũ wa cuma, nake agoka ngari cioka ciothe ci different. Ko ngari ĩmwe no ĩkorwo ĩkĩandĩka andũ 50 ya takataka. Ngari ĩmwe. Ngari ĩmwe. Na sector ya takataka nĩ sector ĩmwe ĩkoragwo ĩkĩrĩha wega, tondũ on a minimum tũrĩhaga ciringi 500 on a minimum. O mũthenya. O mũthenya. Na ti wĩra ũraruta mũthenya mũgima. Ngari nĩ kwambia wĩra thaa 1 ya rũcinĩ, by thaa 5 nĩ ĩrĩkĩtie. Mũndũ ũcio ena 500, nĩ arutire indo thĩinĩ wa takataka-inĩ icio, aciendie 500. Mũndũ ũcio ena kĩ? Ena 1000. No mũndũ ũtindire mwako-inĩ rĩ, ena 600. Mũndũ wĩra kũrĩa gĩcagi-inĩ rĩ, ena 300. Koguo nĩ sector ĩkoragwo yandĩkĩte andũ aingĩ mũno, na nĩ sector ĩrĩhaga wega. Na wĩra-inĩ ũcio wothe rĩ, ona ithuĩ tũtikĩrĩ ho, tondũ nani rĩ, nĩ njũkire gwaku wahe ciringi 200 kana 300, nĩ ndĩrakua. Koguo rĩ, na thĩinĩ after ũguo wothe rĩ, tũrĩ na igoti rĩrĩa tũreka atĩa? Mũrarĩha. Tũrarĩha thĩinĩ wa thirikari. Koguo nĩ sector ĩ-employete andũ aingĩ mũno, tondũ ndakora average rĩ, ngari ĩmwe nĩ kũhũnia andũ 50. Nĩ wakorwo ũkĩgweta ũhoro wa kĩara, na no nyende ũtũtarĩrie nĩ tũrĩ na mĩgũnda ya kũigana kana ciara ici, tondũ rĩmwe nĩ ũthiaga handũ ũgakora kĩara kĩu rĩ, gĩko nĩ kĩũmbanĩrĩire mũno. Hihi ũgeciria nĩ tũrĩ na mĩgũnda tũigĩte ya kũigana ya gũkorwo atĩ nĩ tũrahota gũtwara gĩko gĩkĩ? Ĩyo nĩ ĩmwe challenge ĩrĩa twĩnayo, na nĩkĩo thirikari yonire nĩ wega ũguo twatarĩrio nĩ mũtarani wa ũhoro wa gĩko, yume kĩndũ tũreta the linear economy, ĩrĩa nĩ you produce, you use, you dispose. Tuoka kĩndũ tũreta circular, ũkarĩkia kũgenerate takataka, ũkahũthĩra, ũka-reuse, kana kĩndũ kĩu gĩgacoka thĩinĩ wa recycling. Koguo rĩ, thĩinĩ wa takataka ĩrĩa tũra generate, around 60%, gĩcunjĩ kĩa 60, gĩkoragwo organic, 30% nĩ indo cingĩhũthĩka, 10% nĩ hazardous. Tũngĩkorwo rĩu twĩna program 60% twarĩkia compost, 30% nĩ tũhota gwĩka atĩa? Twatige na 10%. 10%. Nĩ mĩgũnda itũ nĩ kũigana, na nĩkĩo thirikari ĩrahĩtũkirie watho tũrawĩta Sustainable Management Act ya 2022, ĩrĩa tũraimire ũhoro wa the linear, tũroka ũhoro wa circular, tondũ twĩna thĩna ũguo waiga obithaa wa Murang'a iga na CC wa Kiambu iga, andũ acio othe mena dump site kĩ ĩmwe. Dandora nĩ yaihũrire, na nĩkĩo ũrona rĩu kũruta Nairobi rĩ, kwĩna kũndũ kũingĩ mũno kũrateo kĩ. Koguo nĩgetha gũsolve thĩna ũcio rĩ, nĩ tũrabatara andũ mathomithio ũhoro wa kũ-recycle, ũhoro wa kũ-reuse, na ũhoro tũngĩka nĩgetha tũ reduce gĩko kĩrĩa kĩrathiĩ dump site, tondũ mĩgũnda tũtirĩ na mĩiganu. Ĩĩ. Mũgĩkua gĩko rĩ, nĩ watwĩra we wĩ ũmwe wa andũ arĩa marĩ kambuni cia gũkua gĩko, na hĩndĩ ĩrĩa mũrakua gĩko rĩ, niĩ ndĩ mũikari wa Kiambu, kũrĩ hĩndĩ ũthiaga ũgakora onakorwo ngari nĩ ya kanjũ, ngari ĩyo gĩko kĩrĩa ĩkuĩte rĩ, no ĩrathiĩ ĩgĩgĩitaga. Gũtirĩ mũtaratara ũngĩkorwo ho wa atĩ gĩko kĩrĩa gĩekĩrwo ngari-inĩ, ũrĩa gĩekĩrwo, tondũ rĩu wahota gũthiĩ ũkore barabara gĩko gĩkĩ nĩ kĩrutirwo kũrĩa kĩrutirwo, no wathiĩ wakora barabara ĩihũrĩte ningĩ maratathi. Nĩ kũrĩ mũtaratara wa kũmenya ũrĩa ngari ici ibatiĩ gũkua gĩko? Nĩ kũrĩ mũtaratara ũrĩa ũkoragwo ho, na ithuĩ ta tũrĩ andũ a Kiambu, ũngĩũka Kiambu, ta rĩu kaũntĩ ya Kiambu nĩ yarutire ngari twĩtaga compactors. Ngari wonaga gĩko gĩkĩragwo ĩkĩhihinyaga. Koguo ĩyo nĩ njĩra ĩmwe ya kaũntĩ kũ ensure atĩ gĩko kĩu gĩtiraitĩka. Okorwo nĩ ithuĩ andũ a private, ngari citũ cikoragwo na body list, na ngari ĩyo yagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩthiĩ ĩna hama. Koguo no andũ maregaga kũrũmĩrĩra mũtaratara, tondũ wagĩrĩire ũrĩa wakua gĩko gĩgakinya ũguo kũrĩa ũratwara. Ĩĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Muya, no nyende ũtũtarĩrie kũrĩ na andũ wandĩkĩte kana ũrutaga wĩra ũyũ ũrĩ wika? Nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩ na hau tũkinyĩte. Ũndũ ũrĩa niĩ njĩkĩte rĩ, wĩra ũyũ ndutaga rĩ, nĩ ũkoragwo na makinya ngĩanjĩrĩria na waraganu. Niĩ mũno ngĩruta wĩra ũyũ rĩ, andũ arĩa ingĩkorwo ingiuga niĩ hakwa nyandĩkĩte rĩ, na manateithĩka nĩ ũnjĩkaga rĩ, nĩ thiaga ngakorerera mũndũ ena kĩndũ, kana hihi kĩndũ kĩu ndarĩ na bata wakĩo, kana rĩngĩ hihi reke njuge hihi na ti kũhũthĩra rĩtwa rĩũru, na no njuge na no hoe mũhera, reke njuge hihi ona cũkũra, tondũ ndiendaga nĩ ũndũ nĩ njiguaga ndĩna ruo rũingĩ mũno rĩngĩ hihi andũ ũrĩa hihi mapotũrĩaga gũkorwo hihi makĩona image cia andũ. Rĩu reke njuge niĩ raini yakwa, reke njuge mũno gũtuĩka hihi no korwo hihi ngĩandĩka mũndũ rĩ, nĩ kĩndũ kĩrĩa hihi mũndũ enakĩo, na nĩ kĩndũ ndĩrona biũ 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 kĩndũ gĩkĩ nĩ gũteo kĩratetwo, na nĩ gĩateithia hau kĩratetwo gĩtigathũkie makĩria. Nĩ ndamona enakĩo, na hihi nĩ ũndũ wa ũritũ kana kũgeria kũmũ encourage rĩ, ngageria kuona hihi ndĩna kĩndũ kana kwĩhinyanĩrĩria rĩ, no ndĩmũingĩrĩrie kĩndũ nĩgetha kĩndũ kĩu andigĩre. No rĩu tiga ũguo rĩ, mũno makĩria wa maũndũ ma gũkorwo hihi njĩra ĩyo ya kwandĩka andũ Niĩ wendi wakwa mũnene na ũrĩa ngeragia nĩ kũnyita andũ, kũmathomithia, tondũ ndĩ mwarimũ wa maũndũ maya, na ndĩ mwarimũ rĩu wa maũndũ maya ũrona ma decoration na mĩgemio ĩno. Ndĩ mwarimũ ona kũringana na kahinda karĩa njikarĩte ngĩrutaga wĩra ũyũ, nĩ thomithanagia. Rĩngĩ kũhe mũhano ũmwe rĩ, nĩ mwaka ũyũ ũrathirire rĩ, tuge nĩ kahinda karakinyĩra handũ karaga rĩ, mĩeri ĩigana ũna rĩ, nĩ ngoretwo ndĩ ngĩthiĩ Mathare Slum. Mathare Slum rĩ, ona hĩndĩ ĩno gwatuĩkaga nĩ mamomorerwo rĩ, ona kũrĩ andũ ona kwĩ mbũtũ ya andũ yendaga gũka kũhũra, no Ngai akĩndeithia. Mecirĩtie hihi nĩ kũmathekerera ndĩramathekerera, kana indo iria hihi ciragũithĩtio kũu, hihi imwe ndiũĩ nĩ magũĩ cia kũrĩ indo hihi ndĩrona ta iratigirwo kũu, atĩ hihi nĩcio thiĩte gũcaria, ngĩgeria hihi kuona kahihi ta ndĩna mĩtheko. No nĩ macokire makĩona atĩrĩrĩ, ũndũ ũrĩa ndĩreka rĩ, wĩna baida harĩo na wĩna baida he community, tondũ rĩngĩ nĩ ngoragwo na mathukuru mwena wa Mathare, ngathiĩ ngonia ciana ici irakũra rĩ, mũtũrĩre ũyũ tũraikara rĩ, na hau nginyĩte rĩ, mwana ũyũ agĩkũra na ona gĩthomo-inĩ akorwo kwĩna CBC rĩ, na CBC ĩrĩa ĩkuo, hihi ndikwenda kuga hihi ũrĩa ĩgĩkorwo ĩhana, no niĩ mwena wakwa nĩ rĩrĩ, through gĩko rĩ, andũ aya mangĩkorwo, tondũ gĩko gĩtikĩagaga, ngageria kũmonia gĩko gĩkĩ ũrĩa mũgũkĩhandũ, ũrĩa mũgũkĩrehe, ũrĩa mũgũkĩruta kũrĩa gĩtige gũthũkia mũno, akorwo nĩ rũĩ-inĩ kana kũrĩa mũikarĩte, mũgakĩrehe handũ ha gũgĩcina rĩ, na handũ ha gũgĩthika, tondũ kĩngĩ gĩtingĩkĩbutha rĩ. Kĩngĩbutha. Tũgũgĩka atĩa rĩu? Ngakĩgeria gũkorwo ndĩramonia skill ya gũkorwo mũndũ ũcio agĩkũra rĩ, ena kaũndũ hihi gakamũteithia. Ndũĩ ndigũgĩtũra na nĩ ũru mũno gũkua na ũgĩ ũrĩa hihi Ngai aheire, hihi ngagũtigĩra njiarwa. Rĩu niĩ maũndũ macio nĩ ngoragwo ndorete magũkorwo Ngai angĩndeithia niĩ hote gũkorwo ndĩ ndĩrathomithia andũ ũhoro wa kĩna kĩ haha, ũhoro wa kĩna gĩteirwo harĩa, ũgũkĩrehe atĩa ũgĩtue kĩndũ kĩngĩ, kĩndũ gĩkĩ gĩtuĩke kĩna bata kumana na kĩndũ na ũrĩa andũ hihi makoragwo hihi matakuona. Na no ngũhe mũhano ũngĩ. Rĩu nona indo ici ĩngĩthondekaga, ta rĩu ĩno hũthĩrĩte maratathi, hũthĩrĩte ndigi cia gũkorwo rĩngĩ nĩ thiaga factory, rĩngĩ kũrĩa andũ matumagĩra, no ndigi icio rĩngĩ ũgakora ndigi iria nacio rĩ, nĩ ithiaga ikarehe mĩhĩnga. Rũu nĩ rũrigi rwa gũtuma nguo? Ĩrĩ nĩ rũrigi rwa gũtuma nguo na maratathi ngoragwo nyitithanĩtie magathĩti. Rĩu rĩ, he kĩndũ kĩngĩ ingĩenda gũkwania kĩa bata mũno haha mbere itũ. Na ũngĩrora haha he mbica ciĩho, ĩmwe nĩ ũrona tarĩ njogu. Ĩyo ũhũthĩrĩte nyamũ ici ciĩtagwo mosquito net. Mosquito net rĩ, nĩ gũte ĩteagwo, na nĩ mosquito net, nature ya mosquito net nĩ ĩkoragwo na plastic. No andũ aingĩ hihi matigĩkoragwo moĩtwo nĩ ĩthiaga hihi ĩkaingĩra tĩri-inĩ, ĩkarehe mathara. Rĩu mosquito net ĩyo nĩwona nĩyo nĩ mosquito net. Ĩrĩa ĩngĩ nayo rĩ, haha kando rĩ, no one mbica ĩ hau ya green, na nĩ no kana tũtanathiĩ hau he mbica ya green, no one he nyamũ cihana tarĩ compact na plastic. Ngathondeka mabu ya Kenya, ngathondeka mabu ya Africa. Nĩwona kanyamũ karĩa getagwo kebu, karĩa ka green? Karĩa karĩ Ũngĩkarora wega rĩ, harĩ ũndũ wĩ bata mũno mũtũrĩre-inĩ ũyũ twĩkaga nĩ ũndũ wa mĩikarĩre ĩrĩa tũraikara rĩ. He reke njuge Safaricom kuma rĩrĩa yokire rĩ, nĩ yokire na maũndũ ma gũkorwo ĩgĩ communication nĩgetha ĩhũthie maũndũ, na nĩ tũhũthagĩra scratch card. Scratch card nĩgetha nĩ ngeragia gũcihũthĩra mũno ciarĩkia kuma he consumer ĩ wa scratch. Ndũĩ kaingĩ nĩ gũte ũteaga wate rĩ. Rĩu ĩyo nĩ scratch card wamĩte rĩ, rĩu ndũkoragwo ũkĩmenya hihi kana no ĩkorwo na bata ũngĩ. Rĩu nĩgetha ndĩmĩrehe ũguo rĩ, niĩ ndĩmĩrehaga ũguo ĩrĩ ũndũ ũmwe wa gũkorwo ĩkĩonania atĩrĩrĩ, bata wa kĩndũ gĩothe kĩngĩ wonaga hihi nĩ kĩrahũthĩka kuma moko-inĩ ma andũ rĩ, gĩkaingĩra gĩgatuĩka hihi andũ acio nĩ andũ rĩngĩ matirĩ hihi mationa bata wakĩo rĩ, he bata ũngĩ kĩgĩkorwo kĩnaguo. Njĩra yakwa ya gũkorwo ngĩka maũndũ maya nĩ gũthomithia maũndũ megiĩ indo iria cihũthĩkaga cinyitanĩte itiganĩte, gĩkĩanjĩrĩria kana ge kaũndũ ga gũkorwo mũndũ hihi no anjĩrĩrie ona kaũndũ gake ga gwĩciria gwĩciria, aha. Kumana hihi na kĩndũ ta kĩrĩa ũngĩrora ĩrĩa ĩngĩ ya rendi rĩ, ĩmwe na ũrĩa rĩ, no wone nĩ hũthĩrĩte nyamũ ici cia Airtel, tondũ cirĩ o disposal ya andũ, nĩ indo iria tũhũthagĩra, tondũ maũndũ marĩa twĩkaga ma Kana maũndũ marĩa tũrarĩria thaa ici rĩ, nĩ maũndũ ma environment, indo iria ciumaga moko-inĩ Ciumaga maitũ, moko-inĩ. Twatuĩka nĩ tũracimisa handũ, igathiĩ igathũkia mazingira. No nyende kuga kaũndũ kangĩ atĩrĩrĩ. Mbere ya tuthiĩte he kaũndũ kau kangĩ rĩ, mwerekeri witũ aratwĩra twambe tũikĩrie oro hanini, no nĩ tũgũcokereria thutha wa ndagĩka itarĩ kũraya, tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ. Ndũkahutie mĩtambo. Your forever begins in enchanting Bali. Escape with View Travel's 5-night honeymoon package starting from $1,533 per person sharing. Savor a couple's spa, romantic beach dinner, sunset cruise, thrilling rafting, banana boat fun, and Instagrammable photo stops. Love, adventure, and unforgettable memories await. Bali is calling. Book now. Lipa pole pole. Anza mwaka na View Travel. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Ĩ hihi wĩ mũhũri wa biacara na nĩ ũtũrĩte wĩrirĩrie gũthiĩ China? Rĩu ndũgathĩnĩke rĩngĩ, tondũ Director Milka wa Mbui Mwangi kuma Vmax Business Tours Limited nĩ akũbangĩire thabarĩ ya gũgũtwara China thikũ 10, kũrĩa agakuonia marima na factories ngũrani cia kũgũra indo ciaku, ũcoke mũcoke o gũkũ bũrũri-inĩ. Kũmenya maingĩ megiĩ gũthiĩ China, itanĩra nake mũthenya wa gatatũ mweri 5 February mwaka ũyũ, kwambĩrĩria thaa 1:30 cia rũcinĩ. Gĩthomo nĩ igai rĩa bata mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre, na nĩkĩo mũmbunge wa Kĩharũ Honorable Ndindi Nyoro arugũrĩtie mũtaratara wa Kĩharũ Masomo Bora, gũtigĩrĩra mwana wothe wa Kĩharũ na nja ya Kĩharũ nĩ egwatĩra mathomo ma secondary, kũrĩa o mwana wa thukuru wa ndĩ wa secondary arĩrĩhaga ciringi 1,000 tu o term. Ningĩ ciana nĩ irĩnyuaga cũrũ wa thaa 4 na ikaheo lanji. Mũbango ũyũ no ũrĩteithagĩrĩria harĩ ũthii wa na mbere wa mathukuru ta gwaka irathi, laboratory, kũheana mabuku ma revision na mangĩ maingĩ. Kĩharũ Masomo Bora, nĩ tũnyorokie gĩthomo na Ndindi Nyoro. Nĩwe mũmbunge witũ. People come to me and they say they get discomfort when they have ice cream. Can you imagine that? Avoiding having cold ice cream. Sensodyne gives you long-lasting protections against sensitivity. And people come in and they're like, oh, it works. I can have ice cream and I'm not in any discomfort. I recommend Sensodyne because it works. It's brilliant. Ũngĩenda gũtuĩka njorua ya macini nene kana heavy machineries, ũka gũkũ Kilimambogo Highways Building and Technology, thukuru ũrĩa ũtambũrĩtwo mũno nĩ iganda gũkũ na nja wa bũrũri. Ũka ũthomere courses ta plant operator, plant operator and driving, instructors training, stone cutting, borehole drilling training na ingĩ nyingĩ. Apply kũhĩtũkĩra thimũ, online, kana ũtũcerere Thika Garissa Road, Muguga Stage. Kilimambogo Highways Building and Technology, the power to move. Citizen Duka, the home of discount. Stock up on essentials this month with unbeatable deals from Citizen Duka and Quickmart. Get 4 kg rice at 880 shillings, 4 kg sugar at 578 shillings, 4 kg maize flour at 258 shillings, 4 kg wheat flour at 258 shillings, and 3 liters of cooking oil at 841 shillings. Prices that will not break the bank. Simply dial star 487 star 5 hash. Choose your item, pay, and pick up at your nearest Quickmart. Citizen Duka, your home of discounts. Marubani wanashinda pesa fiti in seconds on aviateashabiki.com. Kwa majina naitwa Shelton Lumumba, mkazi wa Lakisama Estate. Niko na furaha sana, nimeshinda 500,000. Najua kuna vitu moja moja mbili naenda kumalizia zenye nilikuwa nimeanzisha. na hiyo pesa itanisaidia pakubwa sana. Siri ya Aviator on shabiki.com ni kuhit the highest multiplier. Win millions in seconds. Cheza Aviator on shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Nä twacokereria twacokeria ngatho cia mwanya nä gå thiä na mbere na kå nyitana na ithuä tå kä arä rä ria å horo wä giä thågårä ya kå ramata kana biacara ya kũramata gĩko gũkũ bũrũri-inĩ rungu rwa thirikari nene na nginya rungu rwa thirikari cia county. No mbere ya tũthiĩte na mbere na ndereti mũkĩra ũyũ wa studio twamba tũnyitane na mũndũ ũgwĩtwo Simon Ngure arĩ kũrĩa thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua tũmenyithie ũrĩa ũramati kana thũgũrĩ ya ũramati wa gĩko ĩraterebwo gĩcigo-inĩ kĩu. Simon Ngure agĩkorwo nĩ atũigua kuma studio tũmenyithie uge wa aramati a gĩko gĩcigo-inĩ kĩu. Nĩ ngatho studio ũmũthĩ tũrĩ injinia gũkũ arĩ Kĩnangobu kaunti ya Nyandarua na ũmũthĩ tũramũrĩka ciĩgiĩ ũngania wa gĩko thĩinĩ wa mataũni matiganĩte gũkũ thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua na nĩ gũkoretwo na kĩrĩro kĩnene mũno kĩgiĩ ũngania wa gĩko thĩinĩ wa taũni ya injinia kuona biacara nyingĩ nĩ cirĩkĩtie kũhingwo na angĩ magakorwo makĩremwo nĩ kũruta wĩra wao na njĩra ĩgwete na nĩguo gũtaũkĩrwo nĩ thĩna ũrĩa ũkoretwo ũkĩgũmĩra ahũri biacara ũmũthĩ ngĩkorwo ngĩnyitanĩra na amwe a aikari a gũkũ nĩgetha tũigue hihi thĩna ũrĩa ũkoretwo ũmagũmĩire. Karibu sana Inoro TV, tũmenyithie hihi thĩna ũyũ wa kĩara mũkoretwo naguo kwa ihinda rĩhana atĩa na hihi nĩ mogwati marĩkũ mũrona? Marĩtwa njĩtagwo Peter Kimani kuma injinia ndĩ ta mũikari na mũhũri biacara wa gũkũ. Rĩu nĩ tũkũria bwana gavana o ũrĩa atwĩrĩire ta rĩu hĩndĩ ya jamhuri atwĩrĩire thikũ 45 tigũthira matatũreheire kĩrori, no rĩu tũgakorwo nginya igoti rĩrĩa maroya haha rĩtiratũteithia. Ta rĩu hĩndĩ ĩngĩ tũrameraga moke matũrogotere gĩko gĩkĩ matũrire tũtirĩ tũrarĩha igoti na ithuĩ tũtiabinganaga na kũrĩha igoti, twabingana okorwo nĩ maũndũ ta maya kana maendeleo marĩa matũbatiĩ matwĩkĩre. No rĩu ũgakora bwana gavana rĩ nĩ atũtiganĩirie ta injinia. Twarie na mũikari ũmwe wa gũkũ nake agĩtwĩra tũrona haha njĩra ĩno nĩyo ĩthiĩte gwa kanjũ kũrĩa mũrĩhagĩra magoti, nĩyo ĩthiĩte stadium na nĩ thutha wa borithi. Hihi kũrĩ makinya o mothe manakinyũkio na mwanageria kwaria na thirikari ya kaunti nĩgetha thĩna ũyũ wetherwo kĩhonia gĩa gũtũra? Ha marĩtwa njĩtagwo Ann Wambui, mũikari na mũhũri biacara gũkũ injinia, na ithuĩ ona nĩ kĩrĩro rĩu twĩnakĩo tondũ rĩu ithuĩ tũtũraga na ciĩranĩro. Warora barabara ĩno, barabara ĩno nĩyo ĩthiĩte kwa DC na gũtirĩ hĩndĩ gavana tũtamwĩraga ũhoro wa gĩko injinia, na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ aratũpromisire mweri 15 twarĩ wabici gwake na tũkiuma kũu agĩtũpromise atĩ gĩko gĩkĩ tũtigũkĩona haha rĩngĩ. Tũgakĩrigwo atĩrĩrĩ, karĩ o ciĩranĩro cia maheni atũrĩa tũhenagia na biacara citũ ci haha kĩara igũrũ ithuĩ rĩ, na nĩ tũmũrĩhire igoti rĩ, karenda atĩa na ithuĩ? Kĩara ta gĩkĩ gĩothe onawe rĩ biũ biũ no kĩrutagwo nĩ andũ erĩ. Ngoria atĩrĩrĩ, kaunti itũ na nĩ nenehire rĩ, mararega gũtuongerera aruti a wĩra gũkũ nĩkĩ? Nĩgetha ona ithuĩ tũikare twĩna environment njega, ona tũkĩrĩha magoti rĩ, tũkarĩha ngoro citũ itherete. Ha marĩtwa niĩ njĩtagwo Lucy Njũgũna, ndĩ mũhũri biacara gũkũ injinia. Niĩ kĩrĩa ingiuga nĩ atĩ gĩko gĩkĩ ũrona haha nĩ gĩtũthumbũrĩte mũno kwa ihinda inene, na gĩtũthumbũrĩte ũguo twĩna mathĩna tondũ ona twĩna ũhotekeku wa kũgĩa na mĩrimũ ĩrĩa ĩrehanagwo nĩ ũndũ wa gĩko. Rĩu nĩ tũrehoya gavana witũ atwehererie gĩko gĩkĩ, gĩtũmi magoti nĩ tũrĩhĩte na nĩ tũrĩhaga na no tũrathiĩ na mbere na kũrĩha. Ta rĩu ũngĩrora ta haha tũrũgamĩte ũrore mũtaro ta ũyũ wĩ haha, mũtaro ũyũ nĩ ũmburokagwo hĩndĩ ĩrĩa kwaura, ũkaburokwo gĩko gĩothe, maĩ makaraha magatũkorwo kũrĩa tũrarutĩra wĩra. Ũcio no ũmwe wa mũgambo wa arĩa marĩ gũkũ na nĩtũgũthiĩ na mbere tũkĩaranagĩria na aingĩ ao nĩgetha mohoro-inĩ maitũ marĩa makũrũmĩrĩra tũkorwo tũkĩmenyithia aikari a gũkũ injinia o hamwe na matũra marĩa mangĩ hihi mĩtaratara ĩrĩa ĩkĩrĩtwo nĩ thirikari ya kaunti ya Nyandarua gũtigĩrĩra atĩ thĩna ta ũyũ nĩ wathengio nĩgetha hihi matige gũkorwo makĩũrwo nĩ biacara ciao kana makĩũrwo nĩ arĩa makoragwo magĩũka kũgũra biacara-inĩ ciao. No gwa kahinda-inĩ gaka ngũcokerie mwaro studio kuma gũkũ injinia kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Thengiũ mũno, ngatho cia mwanya Simon Ngure. Ũcio nĩ uge wa mũingĩ wa gĩcigo kĩu kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua. Tũcoke gũkũ studio. Wairimũ, twanjĩrĩrie nawe kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a tũkĩarĩria ũhoro wĩgiĩ ũramati wa gĩko thĩinĩ wa kaunti itiganĩte na to Murang'a tu rĩ, harĩ ũndũ ũgũkorwo ũgĩthiĩ na mbere na kũhanĩka ũrĩa matukũ marathiĩ, mũingĩ noguo ũgũthiĩ na mbere na gũkorwo ũkĩongerereka, na kuongerereka kwa mũingĩ ũcio gũkũrehana na gĩko gũkorwo gĩkĩingĩha. Nĩkĩ mũgwĩka hihi ĩrĩ ta njĩra ya gũtigĩrĩra kũrĩ na mĩbango mĩandandũku ya kũgitĩra thũgũrĩ ya na mawĩra macio ma ũramati wa gĩko ona matukũ megũka? Njuge Bwana Mũcoki, thengio mũno nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu. Ta thirikari ya Murang'a, twĩna mataũni na toguo wauga noguo kũrathiĩ gũkũrĩte. Tũkĩheana mũhano nĩ taũni ya Keno, tũtira anticipataga nĩ gũkũra ũguo ĩkũrĩte, na ĩgakũra na njĩra nene mũno. Na ũrĩa ĩrakũra noguo andũ aingĩ maroka, na ũrĩa andũ maroka noguo mara generate gĩko o mũthenya o mũthenya, gĩko gĩkaingĩha. Njuge ta thirikari citongoretio nĩ gavana witũ Irũngũ Kang'ata, twĩna mĩbango na nĩ twambĩrĩirie already. Twĩna mĩbango ingĩgweta ngwete ĩrĩ. Hena ũmwe wa Smart City program, na Smart City program toguo rĩtwa rĩrauga nĩ kũ make sure taũni citũ nĩ smart. Na smart nĩ kwambĩrĩria tũgathondeka bara iria cithiĩte thoko-inĩ, tũka ensure essential services nĩcio maĩ, thitima na mũno mũno ũhoro wa gĩko, tondũ town ndĩngĩkorwo ĩ smart hena garbage nyingĩ. Koguo ũrĩa twĩkĩte nĩ mwaka ũcio wa thirikari ũhĩtũkĩte nĩ tũgũrĩte ngari ici ciĩtagwo skip loader. Skip loader yũkaga na skip nĩkĩo kĩbuba, tukaigĩrĩra tukaiga kũu taũni-inĩ citũ ũndũ tukaiga skips tuge ta igĩrĩ nĩ ũndũ wa kũgeria gũ segregate at source. Organic waste ĩgaikio handũ hamwe na iria ingĩtuĩka plastic, iria ingĩtuĩka recycled handũ hangĩ. Na tuka ensure as a department and as a county matangi mau nĩ maroywo on a regular basis gĩtikaihũre. Program ĩyo ĩngĩ ingiuga nĩ program ya MYS. MYS nĩ program ĩrĩa tũ-engageaga youth arĩa me kũrĩa mashinani. O wodi o wodi tuka engage youth 30, magatũteithĩrĩria, tukama engage for 3 months, mĩeri 3. Mĩeri 2 nĩ ya gũteithia gũtheria kaunti ĩ yothe. Gũtheria nĩ kwambĩrĩria kũhata, gũ collect garbage na ũhoro wa kũhingũra drainage na gũtheria bara-inĩ. Mĩeri ĩyo 2 tuka make sure nĩ matheria. Then after mĩeri 2 tũtikũmatigĩra hau, magathiĩ na mbere rĩu mageka a vocational course na eventually makaheo capital ya kwambĩrĩria biacara. No mambagia na gũtheria mataũni maitũ nĩguo by the time ararĩkia program ĩyo rĩ, akaheo chance ya kwendereza ũndũ ũcio. Thank you. Nĩ gũkoragwo na mũbango wa hihi gũkorwo mũkĩhũthĩra andũ aya ethĩ na njĩra ya kũmahe mawĩra nĩgetha monganie gĩko? Kwa mũhiano nĩ taũni-inĩ ya Murang'a, kwa mũhiano gĩcunjĩ kĩigana ũna kĩa andũ ethĩ mũtherie taũni ĩno mũthia wa mũico wa mũthenya kana kiumia kana nginya mweri magaikio kanyamũ. Njuge nĩguo nĩ tũengĩjĩte andũ arĩa magũtũteithia gũtheria taũni citũ, na toguo ngugĩte mbere hena engagement ĩyo ya MYS, andũ ethĩ arĩa twethaga a gũtũteithia period ĩyo ya mĩeri 2. No rĩrĩa matarĩ kuo, rĩrĩa rĩu mathiĩte vocational training gũthoma rĩ, nĩ as a department twĩna task force very dedicated arĩa o mũthenya o mũthenya mokĩraga. Ingĩkwĩra thoko citũ mostly ũkoraga tũkĩhĩtũka andũ magĩthiĩ wĩra kana thoko ikĩhingũrwo thinacara nĩ kũhatĩtwo. Koguo twĩna task force ĩrĩa tũteithagia thoko-inĩ na ona mburoti-inĩ magatheria. Na bado nĩ twengĩjĩte andũ arĩa torĩa bwana collector augire, andũ a kũ-load, a gwĩkĩra gĩko kĩu rori-inĩ, na wakinya kũrĩa dump site rĩ, ningĩ andũ a kũ-offload. Acio nĩo andũ arĩa twengejaga. Yes, thank Asante you. sana. Bwana Kuria, thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu harĩ mũthemba ũyũ wa gĩko kĩrĩa tugaga nĩ gĩko ũgwati, kwa mũhiano arĩmi arĩa mahũra ndawa mĩgũnda-inĩ yao, ndawa icio ciatigara, mathibitarĩ nĩ mahũthĩra maybe ndawa itiganĩte ciatigara ciateo, gĩko kĩu gĩteagwo na njĩra ĩtariĩ atĩa? Thank you, thank you. Nĩ kũrĩ gĩko twĩtaga industrial wastes na medical wastes. Ĩyo ya thibitarĩ, gĩko kĩu gĩtiagĩrĩirwo nĩ kuma kũu. No ngorwo nĩ gĩkuma kũu, nĩ gĩkuo na ngari special, na nĩ ngũcokeria gavana wa Matangi tondũ nĩ aratũgũrĩire ngari ya gũkuaga gĩko kĩa medical wastes. Kĩarĩkia gũkuo, ona gĩtanakuo, ongorwo thibitarĩ ĩyo ndĩrĩ na kĩrĩa na facility ĩtwaraga handũ Twĩtaga incinerator kana hathondeketwo incinerator, kĩndũ gĩa gũcina, gĩcumuni gĩa gũcina. No thibitarĩ ciothe ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ciĩ nacio, na cia Kiambu nĩ cirĩ, several of them nĩ cirĩ na incinerator. Gĩko kĩu gĩothe gĩa thibitarĩ gĩthiaga gĩgacinwo, ona gĩtioyagwo nĩ department yakwa. Kĩoyagwo nĩ andũ specialized mahetwo wĩra ũcio na makaheo licenses ya gũkua gĩko kĩu. Nĩ kũrĩ gĩko gĩngĩ gĩa industry, onakĩo tũtikuaga. Tũkoragwo tũkĩma advice macarie private garbage collector, na nĩ ngũkena mũno tondũ ũmwe ũrĩa wĩ studio ĩrĩa ĩngĩ nĩ ũmwe wao arĩa makuaga na ngari special. Ithuĩ tũtikuaga na ngari tu cia county, ithuĩ twĩconvinaga na ngari citũ cia county gũkua gĩko kĩa mataũni. Na angĩkorwo hena cia tuge icio waiga cia ngirigaca, nĩ cikoragwo cina mũtaratara ũrĩa ciagĩrĩirwo nĩ gũteo, na nĩ kũrĩ watho ũrĩa magĩrĩirwo nĩ gũteo. Kĩrĩa tũkoretwo nakĩo nĩ thĩna nĩ atĩ andũ aingĩ matiũĩ, na aingĩ mathiaga macikĩtie ciara-inĩ kana macitete o ũguo. No arĩa moĩ na arĩa mena mĩgũnda mĩnene ta macani na maybe kinya cia kahũa, nĩ marĩ na special regulation ĩrĩa ĩmatwarĩte kana ĩrĩa monagia kũrĩa megũtwara na ũrĩa megũcina gĩko kĩao. Na ũguo nĩguo ithuĩ rĩu wĩra witũ nĩ kuona atĩ nĩ mabuata wĩra ũhoro ũcio kana watho ũcio. Ongorwo nĩ industry ci thĩinĩ wa county, nĩ tũmaheaga marũa na tũgacoka tũgathiĩ tũkarora ũrĩa marathiĩ gũte gĩko kĩao. Na thĩinĩ wa kĩara gitũ gĩa Kang'oki nĩ harĩ special area ya those industrial waste, na citingĩnyitithanio na ĩno ĩngĩ ĩtagwo organic kana general waste, tondũ o hau nĩho ũraigua nĩ harĩ na watho wa acio tũgwĩtaga waste pickers. Koguo nĩ kũrĩ mũtaratara, I mean, mũtaratara mwega na nĩguo tũbuataga. Kaunti ya Kiambu, toguo ngũrĩtio irimũ, nĩ ĩmwe ya kaunti, ona nĩyo kaunti ĩrĩa ĩna andũ aingĩ mũno harĩ kaunti ciothe cia gĩcigo kĩa Mount Kenya. Mwĩbangĩte atĩa igũrũ rĩa rũciũ rwa kaunti ĩno harĩ ũramati wa gĩko? Thank you for kĩu nĩ kĩũria kĩega mũno. Na nyambe njuge rĩngĩ nĩ tũkoragwo tũgĩthiĩ gũtheria kana tũgĩka maũndũ harĩa igũrũ tũtarorete fundamental issues kana kũrĩa kĩanda mĩrita-inĩ, kũrĩa thĩna umĩte. Thĩna wa mbere, na mũthuri ũrĩa wa private garbage collector nĩ aigire attitude nĩyo twĩnayo thĩna mũingĩ mũno hau. Na gwĩbanga gwitũ, na nĩ ngũcokia ngatho again kwĩ governor, nĩ atĩ nĩ tũrathomithia andũ ũhoro wa gũcenjia meciria mao na gĩko, ũhoro-inĩ wa gĩko. Wa mbere tũkarehe private sector together na tũgathiĩ mathukuru, na nĩndakena still no tondũ mũbango wa thirikari nĩ ndonire nĩ mambĩrĩirie kwambĩrĩria ũrĩa tũrĩthomithagia ciana citũ kwambĩrĩria kũrĩa gĩtina-inĩ, tondũ tene hĩndĩ niĩ ngĩthoma maũndũ ma environment kana ma tũrigicĩirie twamonire university, matiathomithagio high school, matiathomithagio secondary school, matiathomithagio kinya primary school. Na nĩ ngenete tondũ rĩu ũguo nĩ kũrathiĩ na mbere gũgekwo maũndũ macio tũreka rĩu ma gũthomithia, kinya ũkona twana nĩ tũrathiĩ tũgĩkaga segregation kĩu. Koguo kĩa mbere nĩ gĩthomo. Gĩa kerĩ, thĩinĩ wa maũndũ marĩa matũtongoragia thĩinĩ wa twĩtaga environmental law, international law, nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo payment for principle, polluters pay principle, ũrĩhĩre gĩko gĩaku kĩrĩa ũra generate. Ũngĩrora sheria ĩno tũrathondekire ona ithuĩ kaunti, tondũ tũgĩthondeka sheria kuma gwĩ sheria ĩno nene, kwĩna nyamũ ĩtagwo pay principles, whatever, polluters pay principle, atĩ ũrĩhĩre gĩko kĩrĩa ũra generate. Nĩ kuga atĩa? Mũndũ wothe ũra produce cuba ĩtangĩtuĩka recycled agekĩrĩrwo some costs, and that cost ĩgathiĩ ĩkanengerwo, kana tuge payment for ecosystem services, ĩkanengerwo gĩkundi ta kĩa private sector kana ĩgũka igoti, tũgacoka tũgakorwo nĩ tũroya maũndũ macio tũgathondekithia. Koguo ũcio nĩ ũndũ wa kerĩ tũreka. Wa gatatũ, His Excellency Governor wa Matangi nĩ araigire ngari icio ciothe twĩ nacio nĩ very, tũciĩtaga archaic, nĩ very old vehicles, nĩ tũkũ replace nĩgetha ũgakorwo na ngari ĩtagwo compactor, atĩ no ĩkorwo na taũni ĩmwe no ĩkorwo na kamwe kana taũni igĩrĩ nĩ ciracabwo nĩ ngari icio. Already nĩ tũwondete. I think we no ya mbere kana ya kerĩ nĩ gũkorwo ĩgĩkinya this year, na tũrenda gũthiĩ tũcenjetie progressively. Ũcio ũngĩ, na nĩ wega nĩtuge atĩ watho ũyũ twĩnaguo nĩ mwega mũno, nĩ ũracegregate gĩko. I had the opportunity ngakorwo thiĩte mabũrũri ma rũraya, na nĩ ũkuona ona mena gĩko kĩnene gĩtikinyaga dump sites, tondũ nĩ gĩkirwo kĩndũ gĩtagwo circular economy. Circular economy nĩ kuga atĩa? Less wastes. But make prong muoyo wa kĩndũ kĩu wa produce gĩkorwo gĩ kĩraihu. Rĩu ũguo nĩguo naguo tũrenda gũthondeka atĩ nĩ tũgũkorwo na nyamũ icio cia circular economy, na tũkorwo tũgĩthondeka nyamũ icio tũraiga cia the compactors, na gũcoka tũcoke tũrĩhagie andũ, ti kũrĩhia, nĩ gwĩkĩra cost. Maũndũ mau mothe twamanyitithania, ona kwagĩa na population nene, we would be able to manage our waste. Asante, thank you muno. Josephine, mbere ya tuthiĩte mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa studio, nĩkĩ tũngĩka nĩgetha tũrĩmĩre culture ya reuse and recycling kuma o harĩa mũndũ arĩ mũnini? Kĩrĩkanĩro kiugaga thomithia kana mĩtugo ĩrĩa ũngĩenda gathiĩ nayo na gatikeherera mĩtugo ĩyo. Ngwĩciria nĩ amba kũgweta mangĩ marĩa tũngĩanjĩrĩria namo, na wa mbere nĩ gĩthomo kuma gwĩ ciana nini. Ngenaga mũno rĩrĩa kairĩtu gakwa kanini karathi kona gĩko barabara-inĩ, nĩ koĩ ũguo tiguo kwagĩrĩire, kana nĩ koĩ mũciĩ nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũ separate gĩko kĩa irio kana organic na the dry waste kĩrĩa kĩngĩ recycle. No rĩrĩ, nĩ twagĩrĩirwo ũcio gũcoka kũruta wĩra hamwe, county government, national government, private sector na investors. Nĩ mũhaka tũtige kũruta wĩra na silos kana kũruta wĩra tũrĩ ika ika ika. Tũke hamwe tuge atĩrĩrĩ, for instance, ũngĩũka ũnjĩre government nĩ yahĩtũkia watho ugĩte no nginya njige gĩko gĩakwa kando kando, ngacoka estate ĩrĩa njikaraga rĩ, ũgakora handũ kanyũmba ga kũiga gĩko kĩu nĩ kanyũmba kamwe. Ũguo gĩko gĩakwa kĩrĩa separatire nyũmba rĩ, ndoka ndakĩiga ha, ndakĩiga handũ hamwe. Ũguo nginya ũrĩa marauga gwĩciria nginya mĩaka ya gũka rĩ, nĩ wega nginya aki a nyũmba manjĩrĩrie gwĩciria ũrĩa gwe mekũ incorporate solutions iria cigũ support implementation ya mawatho, nĩgetha okorwo nĩ tũnyũmba tũu tũgakorwo tũgayanĩtio maita merĩ, nĩgetha gĩko gĩakwa kĩa organic ngamenya harĩa ngũkĩiga na gĩakwa kĩa dry ngamenya harĩa ngũkĩiga, nĩgetha nake oka mwena ũrĩa ũngĩ wa kuoya gĩko rĩ, nake ndagakorwo ena thĩna wa kũmenya gĩkĩ nĩkĩo dry na nĩkĩo. Ongĩkorwo nĩ investment ya ngari ta icio marauga icio igũka rĩ, reke mecirie onacio rĩ, makĩoya mageciria reke tũgũre iria cigayanĩtio maita macio merĩ, nĩgetha tũkorwo na infrastructure ĩmwe, tondũ nĩ gũkoragwo nyonaga maũndũ maingĩ tũkĩanjĩrĩria ũguo. Okorwo nĩ ta separation at source rĩ, mũndũ agaseparate mweri ũmwe, mĩeri 2 akarigwo iragĩcoka igathiĩ o hamwe, ũkona culture ĩyo nĩ yakua. Thank you. Wiki ici 2 ithirĩte ndĩrarĩ bũrũri wĩtagwo Mexico, kũrĩa tũracemanagia na mabũrũri mangĩ ta 20, no ũgakora atĩrĩrĩ, aingĩ mena thĩna o ũcio ũrĩa tũragerera ithuĩ gũkũ, no rĩrĩ, infrastructure yao rĩngĩ yanjĩrĩirie tene na mawatho rĩ marĩ ma enforcetwo kuma hĩndĩ ĩyo. Ũguo culture ĩyo makĩmenya atĩrĩrĩ, no nginya ithuĩ ta individual tũgĩkinya atĩ nĩ kwa government ĩkanjĩrĩria na ithuĩ. Nĩ ũkũririkana o rĩrĩa thirikari ya banire the carrier bag, tũkĩnegena tũkĩnegena, no rĩrĩ, ũmũthĩ tugaga atĩrĩrĩ, implementation ĩyo nĩ successful to a 90%. Nĩguo ũguo o wa mbere tũmbĩrĩrie kũmenya no nginya tũkorwo na the alternative solutions, no nginya ikorwo ci sustainable, nĩgetha tũtikaume thĩna ũmwe twĩkiriĩtĩre thĩna ũngĩ. Thank you. Asante sana. Thank you muno. Na twagũcokeria ngatho cia mwanya na nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitana ithuĩ tũgĩthiĩ na mbere na gũtwara matũra-inĩ matiganĩte, tũkanaria na andĩki aitũ a mohoro magatũmenyithia uge wa mũingĩ kuma kũrĩa matũra-inĩ igũrũ rĩgiĩ ũramati wa gĩko gũkũ bũrũri-inĩ. Kwa ihinda rĩrĩ gũtwara mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa studio kũrĩ Wambui, nake arĩ na ageni ake mwena ũcio, nĩgetha arĩkĩrĩrie na tũcoke tũikĩrie tũrĩ mwena ũcio. Nĩ ngatho mũno Mũcoki, na ngũka kũrĩ mũndũ gwĩtagwo Kĩrangi, na tũkwambĩrĩria o harĩa arĩa matigĩra ũhoro wĩgiĩ watho, na no nyende ũtũtarĩrie nĩ wagwata kũrĩ watho ũcio wa mwaka wa 2022, na mamwe ma maũndũ marĩa maragĩrĩrio mũno nĩ ũhoro wĩgiĩ kũgayũkania gĩko kĩrĩa tũrate. Na no nyende ũtũtarĩrie hihi thirikari cia kaunti, thirikari nene nĩ ihotete gũkinyanĩria watho ũyũ? Okay, nĩ wega Wambui. Thĩna ũrĩa twĩ naguo mũnene nĩ atĩ mawatho nĩ maraturwo, no andũ arĩa maraturwo mawatho macio magakorwo matiramenya kana tokorwo tarĩ na capacity. ya kũ implement watho. Tondũ watho ũcio wa 2022 he ũndũ ũmwe ugĩte atĩ niĩ ndĩ mũrogoti wa gĩko na he notice yarutirwo nĩ NEMA mwaka ũyũ tũrathirire, njagĩrĩire ndarĩkia kũrogota takataka yakwa ngaũtwara a material recovery facility ĩretwo MRF. Na one of the duty ya county government nĩ gũceti indo icio tũreta material recovery facility. Facility. Na korwo ndĩkũhota gũceti rĩ, ĩga facilitate ithuĩ andũ arĩa twĩ private sector. Na challenge ũguo ũngĩrora wa mĩgũnda rĩ, he kĩndũ twĩtaga thĩinĩ wa principle ya takataka NIBS, not in my backyard. Ũmũthĩ ũngĩigua hau wĩikaraga na hau thutha nĩ hoka andũ mũtwĩtaga andũ a scrabble atĩ oka kũiga matakataka na hau thutha, ũkuga aca mũnyitane mwĩ community, muge ũndũ ũcio tũreka atĩa, no takataka ĩrĩa ĩrathiĩ kũsegregatwo nĩ yaũ, nĩ yanyu. Koguo rĩ, one of the challenge ĩrĩa twĩ nayo nĩ atĩ tũtirĩ na a big support ya the sector ya the policy makers. Thĩna ũmwe tũrĩ mũnene rĩ nĩ the national government. Wĩra wa takataka is a devolved function, no ũrakora mawatho marĩa maraturwo rĩ, maraturwo nĩ andũ magwĩtwo NEMA. No NEMA ĩgĩtura rĩ, tũthiaga mĩcemanio Nairobi, ũgakora gũtirĩ kaunti ona ĩmwe ĩtĩtwo. No watho ũrĩa ũraturwo rĩ, ũracoka ũnengerwo the county. Icio. Ũgakora okorwo nĩ ngĩkua takataka rĩ, nĩ ndĩretio license ya to transport waste, ngarĩha county iria ndĩrakwĩra takataka. Wacoka andũ arĩa arakwĩra okorwo no akwĩra iganda rĩ, matikũhĩtũkĩrio maũndũ mao nĩ NEMA itarĩ na license ya kũrogota takataka kuma kũrĩ ũ, kwĩ NEMA. Koguo ngari yakwa rĩ ĩna license igĩrĩ, ĩna license ya NEMA. ya county, ta rĩu ya NEMA ĩrarĩ 5,000, ĩraimire 5,000 ĩroka 15,000, na new application ĩroka 18,000. Kĩrĩa kĩramainformire kũruta 5,000 gũtwara 18,000 tũtiũĩ, county ndĩũĩ, na gũtirĩ ithuĩ ũteithio tũrona. Ti mĩcemanio maratwĩta magatũthomithia nĩgetha andũ mamenye atĩrĩrĩ, watho ũyũ rĩ ũroka atĩa. He kiugo kĩerwo nĩ mũndũ e studio mwena ũrĩa ũngĩ ũhoro wa segregation. Nĩ mararutire the color coded bins. Tũrerwo atĩrĩrĩ, mũtigũcoka kũhũthĩra maratathi maya, mũrĩhũthĩraga maratathi maigana matatũ. Ndĩhĩge ciringi 200 nginya 300 gũkũhe iratathi kĩ Rĩmwe. rĩmwe. Nĩ maiga heane maratathi maigana matatũ. Cost ĩyo ngũtwara kũrĩ ũ? Mũndũ ũrĩa ũroera. Njoke njĩrwo atĩrĩrĩ, takataka ĩno ndakua rĩ, ndigatukanie nginya ngari-inĩ. Ũguo nĩguo watho ũraiga. Korwo kuga atĩrĩrĩ, mũthenya wa organic njoke ngue organic, mũthenya wa dry njoke ngue dry. Koguo takataka ngũruta ciringi 200 ndĩmĩkĩre 500, na already 200 rĩ, ona kũmona kwĩ customer rĩ, arĩhaga tondũ ndarĩ na hagwĩka atĩa, hagũte. Angĩona solution ya gũte gĩko kĩu rĩ, ũguo waigua waziri akiuga rĩ, agwĩkĩra ngari athiĩ atere kũu street-inĩ. Koguo rĩ, twĩna challenge ya government ici erĩ cikũruta wĩra, the national and the county, nĩgetha rĩrĩ watho waiga atĩ tũgĩe na material recovery facility rĩ, nĩ mũgũnda ũgũcetwo, ngakua gĩko gĩakwa, ngamba ngaita hau, ngathurania organic, nga compost, dry mata, ngoya ngoya okorwo nĩ indo ta pampa na indo iria ingĩ imwe ngata kũ incinerator, waste of waste ngatwara dump site. No mũgũnda ũcio kũgĩa rĩ, njagĩrĩire gũbacĩrĩtwo no nĩ county. County rĩ ĩna mĩgũnda yao. Ũgakora atĩrĩrĩ, process ya kwakwa mĩgũnda ĩno ĩ is a challenge, tondũ gwoka kĩndũ gĩtagwo public participation rĩ, nĩ wa mbũi ndagwĩtĩkĩra mũgũnda wakwa wa county na thutha ũhĩtũkio ũgĩe na gĩko. Ĩni. Na hĩndĩ ĩyo rĩ, hĩndĩ ĩyo thaa ici ũngĩthiĩ kwĩ mũndũ ũmwĩre ndĩrenda ũnjĩkagĩrĩre gĩko gĩkĩ haha na gĩkĩ haha na gĩkĩ haha rĩ, twĩ akenya nĩ akenya nĩ mekũiyũkia ũndũ ũcio na ihenya? Challenge ĩrĩa ho ũguo tugaga nĩ attitude. Akwamba ũria atĩrĩrĩ, kĩũria kĩa mbere kũria atĩrĩ, ũreka ũguo nĩkĩ? Acoke akwĩre atĩrĩrĩ, ndagũseparatĩra cuba rĩ, na ngũseparatĩre plastic rĩ, ona ndiagĩrĩire gũkũrĩha tondũ rĩrĩ nĩ ndagũteithia kuona kĩ, kuona mbeca. Koguo rĩ, nĩ tũrabatara a lot of sensitization ya the public, mathomithio, na nĩkĩo at least ndra appreciate Kiambu nĩ program ya monthly clean up, tondũ nĩ ya gũcenjia andũ attitude, andũ mamenye atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ generator ya gĩko, gĩko gĩkĩ nĩ niĩ mwenyewe njagĩrĩire nĩ kũmenya ũrĩa gĩka atĩa gĩgũteo. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũcio arĩkia kũmenya ũguo rĩ, na amenya gĩateo ũru no we mwenyewe, gĩkũhinga drainage, gĩthũkie maĩ, gĩthũkie matũrigicĩirie, amenya ũguo rĩ, Nĩ akũhota gũ-separate. No tũtamba haha kwamba gũthomithia mũndũ ũyũ ũraruta takataka, tũrĩ o haraihu. Aha. Ũguo nĩguo maũndũ maikaire. Na mbere ya tũkĩte kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Muya nĩgetha nake akorwo agĩtũtarĩria mamwe ma mathĩna marĩa akoretwo akĩgerera wĩra-inĩ ũyũ akĩrutaga, tũkwamba tũikĩrie oro hanini nĩgetha tũkorwo tũkĩmenyithio mamwe ma marĩa marathiĩ na mbere na kũharĩrĩrio metha-inĩ ya mohoro, no nĩ tũgũcokereria thutha wa ndagĩka itarĩ coho. Mabrathe, chekini story fulani la penjuzi mtaani record manze. Lakini bro, kazi itakuwa tu ni kujaza simu na hizi mavida. Ai, kujinice tu kaka. Mwananchi gani huyo anarada medali ya pesa? Leta tenje ni kusho vile tutaomoka. Citizen Digital wako na platform fulani kwa site yao inaitwa Wananchi Reporting. Hapa unaweza tuma story yako kwa website yao ama kwa app yao ya Citizen Digital. Na kama hiyo process ni ngumu, unaweza tuma story kwa email yao, WhatsApp number ama uitumie kama SMS. Alafu gani napataje bro? After story yako imepublishiwa, hapo ndo una receive 1000 kwa simu yako. Bro, au umenichanua. Don't just witness the news, be part of breaking it. Download the Citizen Digital app and share your story with Wananchi Reporting today. Citizen Digital. We muciari kana mũrutwo ũretha college, karibu Trans Africa College Thika Town. Intake ya February 2025 nĩ ĩrathiĩ na mbere. Twĩna courses cia craft, certificate na diploma level ta hotel and catering management, culinary arts, barista and mixology, information technology, electrical engineering and plumbing, motor vehicle engineering, hairdressing and beauty therapy, journalism and mass communication, business and CPA, fashion design, healthcare assistant and caregiver na ingĩ nyingĩ. Nĩ twethagĩra arutwo aitũ mawĩra na attachment bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Twĩna hostels cia gũkoma na marĩhi nĩ mabacĩrĩre. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria tũcerere campus itũ Thika Town, Nelion Center, kana ũtũhũrĩre thimũ 0722 518 307 kana 0714 558 559. Trans Africa College Thika Town, developing people, inspiring future. Mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie Inooro mĩaraho. Andũ erĩ gũkua mũtino-inĩ wa barabara mwena wa Kamandũra Kiambu. Mĩhang'o ya gũthikũria andũ 12 arĩa mathikĩtwo nĩ tĩri makĩenja mahiga ma goro gũthiĩ na mbere Kakamega. Na President William Ruto kwambĩrĩria icera rĩake rũgongo rwa bũrũri. Extraordinary Car Wash Ruiru Kamakis nĩ car wash ya kĩrĩu na tũkũheaga executive treatment we hamwe na ngari yaku. Extraordinary Car Wash tũkũheaga ũtungata ta exterior wash, vacuum, interior detailing, underwash na buffing tũkĩhũthĩra teknolojĩ ya kĩrĩu. Oho Extraordinary Car Wash nĩ tũrĩ na workstation ciĩna free wifi ya gũkũhotithia kũruta wĩra waku o wetereire ngari yaku ĩthere. Ningĩ twĩna cafeteria, kĩnyũthi, chemist na nyũmba cia mĩcemanio cia andũ 30 gũthiĩ na igũrũ na thogora mũbacĩrĩre. Tũkoragwo Ruiru Kamakis thutha wa Scarlet Lounge. Thimũ nĩ 0727 941734. Extraordinary Car Wash Ruiru for extraordinary treatment. Niĩ njĩtagwo Anna Gitonga na ndĩ investor wa dhahabu kuma 2021 na nĩ ngũrĩte plots nyingĩ nao na nĩ ngũrĩte kinya matu. Ĩno nĩ plot yakwa ya kana na nĩ njakĩte kuo nĩkuo njikaraga. Event ĩyo mũthĩ yuma very colorful. It's my fourth time coming here for the Investors Day na nĩ ngenete nĩ kuona taito ciakwa nyuma na taito igĩrĩ ngũgĩraga na ndacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa dhahabu. Nĩ andũ very trustworthy na mathiĩ na mbere na kũrathimwo. Hapa tuko ni class ya hospitality na hapa unajua ni hapo napendaga sana maneno ya mulo. Thukuru wa Centurion Training Institute uthomithagia kothi cia moko ta hospitality, cosmetology, ICT, plumbing, driving na ingĩ nyingĩ, na ona warĩkia ũkandĩkwo wĩra kana ũkaiga waku. Wĩyandĩkithia na ũrathiĩ na mbere harĩa Juja High Point na Thika taũni. Kwa ũhoro makĩria Hũra thimũ kũgerera namba 0777 790666. Centurion Training Institute. Citizen Duka, the home of discount. This Valentine's month, show your love with a special gift from Citizen Duka and Quickmart. Our Valentine's Day hamper is filled with thoughtful treats. 80 grams chocolate at 199 shillings, 200 grams drinking chocolate at 199 shillings, one twin pack sanitary towel at 99 shillings, and one pack of pocket tissue at 15 shillings. Simply dial star 487 star 5 hash. Choose your Valentine package, pay, and pick up at your nearest Quickmart. Citizen Duka, your home of discounts. Duka, the home of discounts. Niĩ ndirĩ na mũndũ wa kũruga kahũa koguo niĩ ndĩrakũria ũcokoroke na kũrĩa wa Ha, mami kwaria ma we rĩu ũkoragwo wĩ bani mũno. Rũgama, inyuĩ mũtigũtongoria mahoya hamwe. Nĩ twacokereria ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na gũtwĩhokera mathaa maku, na arĩ kereka rĩa mũthia mũndũ gwĩtwo Muya, no nyende hihi ũtũtarĩrie, nĩ twaigua mwena ũrĩa ũngĩ mathĩna marĩa makoragwo makĩgerera, hihi werĩ nĩ kũrĩ na mĩhĩnga ũkoragwo ũkĩgerera wĩra-inĩ waku? Mĩhĩnga nĩ mĩingĩ, ona mawonio matiganĩte ũguo ndĩrageria kwarĩrĩria megiĩ gĩko, tondũ gĩko gũtirĩ hĩndĩ tũkarigĩrĩria gĩko gũke hamwe na ithuĩ. Ũndũ ũrĩa tũrĩkagĩrĩria na kũringana na niĩ hakwa na gĩthũngũ ingĩtua kũgweta rĩ, kĩũndũ kĩgiĩ gĩko rĩ, kana kĩndũ gĩothe kĩhũthĩkĩte kuma he mũndũ gĩgatuĩka gĩtioneka kĩna baida kana kĩna bata rĩ, gĩtagwo concept ya redefining circularity. Ĩyo redefining circularity ĩrokĩra rĩrĩ harĩ niĩ ngĩcoka handũ heho, nĩ kũragwetwo kana nĩ gũkoragwo kwĩna icio ya dam site ta Dodora kana kũrĩa kũngĩ irathikĩrĩtĩtwo, no gĩko gĩkĩ gĩkoragwo Dodora rĩ, kana dam site-inĩ ici ingĩ rĩ, kĩrutagwo haha gĩgakorektwo haha gĩ gĩko, gĩgatwarwo kũndũ gwĩtagwo dam site. Ngarigwo atĩrĩrĩ, kana nĩ kĩũria kĩrĩa ndĩyũragia gĩ challenge ciakwa, mũrimũ rĩ, tondũ gĩko nĩ mũrimũ rĩ, nĩkĩ gĩkoragwo gĩtuĩke tũrathamia mũrimũ haha tũkaũtwara haha hangĩ tũtakũinka solution ya mũrimũ ũcio, tondũ mũrimũ nĩ ũgĩcaragĩrio kĩhonia, kana gĩko gĩkĩ no nginya tũrĩgĩcarĩria kĩhonia. Ta rĩu nĩwona metha ĩno, metha ĩno rĩ ĩ haha rĩ, mĩaka ĩngĩ ĩroka kũringana na maũni makwa rĩ, na kũringana na ũrĩa ndĩciragia rĩ, kana ona nyũmba ĩno tũikarĩte partition rĩ, ũguo ĩgayanĩtio rĩ, tũtiagĩrĩirwo ningĩ nĩ gũtuĩkaga ningĩ tũgũtwara tũthiaga China tũcaragia material na China na mabũrũri maya wonaga magĩthiĩ na mbere, indo ici cia gĩko nokĩo kĩhũthagĩrwo gĩgathondeka indo ici cikaimportwo gũkũ handũ ithuĩ nĩ ithuĩ tũkorwo twĩna hihi ta meciria na tũkĩrĩ ũgĩ, ti atĩ tũkĩrĩ andũ me thutha. Ta rĩu metha ĩno ũguo ndĩrona ndĩngĩtũra tuĩkĩte no ĩrathondekwo na niche ĩno, nĩ yagĩrĩirwo nĩ gũcario tondũ he gĩko kĩnyitagwo ta rĩu kũrĩa nyonire Nyandarũa, maratathi maplastiki, indo ingĩ ciĩho cikanyitithanio cikahinyanĩrĩrio, ciahinyanĩrĩrio rĩ igatuĩka nĩ ciathondeka kĩnyamũ ũguo, kĩnyamũ kĩngĩthiĩ kĩrengarengetwo na design, ama designer by professional kana the artist. Koguo rĩ kĩndũ kĩu gĩatuĩka nĩ gĩatinio rĩ, gĩgoka gĩkafixwo gĩgatuĩka tarĩ kĩmetha. Kũrĩ andũ mathondekaga itĩ, kwĩ nyamũ ciathondeka nginya ngari ciumĩte he takataka. No challenge ĩrĩa niĩ nyonaga ĩmwe rĩ, kũringana na kũrĩa nyumĩte kana bũrũri ũyũ witũ rĩ, nĩ ũndũ wĩgiĩ cost of production. Niĩ hangĩkinya handũ ha cost of production, hihi kũringana hihi na ũteithio ũrĩa andũ mangĩenda gũteithĩka na gũkiriĩti mawĩra kumana na he gĩko rĩ, ĩngĩarĩrĩrio kana ĩtuĩke hihi nĩ hakũgĩa hihi na ũndũ ũngĩgeria kũregurate Cost of production ĩkorwo hihi ũkĩgeria gũthondeka kĩndũ, hihi nĩ wenda gũthondeka, nĩ wenda kũhũthĩra thitima rĩ, na nĩ gũteithia ũrateithia kũringana hihi na mazingira na kĩndũ kĩu hihi nĩ gĩko rĩ, ũrenda gũthondeka kĩndũ kĩega kuma harĩ kĩo gĩtigathũkia mazingira rĩ, na gĩtikorage andũ rĩ, ũgakora ningĩ cost ĩyo ningĩ igũrũ mũno, ndũngĩhota ndũngĩhota kũmiti. Ũndũ ũrĩa ũngĩ wa challenge nĩ rĩrĩ, niĩ mwena wakwa ta nĩ ũndũ hihi ngĩgereire. Nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria. Ũndũ ũyũ ũndũ ũyũ wĩra ũyũ ndutaga rĩ, nĩ gũkora rĩngĩ kũrĩ honge ciĩ bũrũri-inĩ na nĩ makoragwo makĩrora maũndũ ma environment. Nĩ mathiaga rĩngĩ makangora, manathiĩ handũ makangora handũ rĩngĩ ngĩonania hihi kaũndũ hihi karĩa ndĩreka na no kwĩrutĩra, hihi na mathĩna maingĩ, magoka hihi makenda hihi kũndindĩkĩria kana kwenda kũmenya makĩria ma ũrĩa njĩkaga, tondũ nĩ mona ndĩna baida. Rĩu rĩ, tũgatuĩka hihi nĩ tũraranagĩria ũrĩa ndĩrathiĩ na mbere, tondũ no nyenda hihi gũkorwo tũgĩthiĩ na mbere nao, nĩgetha tũhote gũkorwo ningĩ nĩ tũrateithia community mũno. Rĩu ningĩ ũgekora hihi tondũ nĩ tũrarirĩti na ũndũ hihi ndathondeka kĩndũ nĩ ũrenda nĩ ũrenda share nawe, nĩ ũrenda ũguo ĩno tũthiĩ tũhote gũkorwo ũkĩmenya wĩ haraihu nĩ wamenya ũrĩa ndĩreka. Rĩngĩ ũgĩcoka ũikaikara ũkona akorwo nĩ document ciao, akorwo nĩ magazini ciao international iria mathondekaga nĩgetha hihi magerie kwĩyaka, na nĩ maronania nĩ mararuta mawĩra cia represent Africa. Niĩ hihi gwatuĩka hihi niĩ nĩ niĩ ũmwe nyonekete Kenya, ngoyo indo ciakwa cikoyo cigekĩrwo hihi akorwo nĩ magazini-inĩ ĩyo na ndiĩrĩtwo, na rĩngĩ hakĩrĩ mĩtaratara ya gwĩka maũndũ macio. Ĩtagwo copyright. Ĩtagwo Nĩ ngatho, copyright. Nĩ ngatho mũno. Ũgagĩkora maũndũ macio no matikĩagaga. Ciugo ciaku cia mũthia, nderwo ithaa ritũ rĩtũteng'eretie gũtũteng'eria. Ciugo ciakwa cia mũthia nĩ rĩrĩ: kabica gaka rĩ, njorete na takataka, na kabica gaka rĩ, nako njorete na takataka, nĩ gakuonania rĩrĩ bata ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũikara naguo kuma level ĩno rĩ ya ciana icio ũrona haha rĩ, nĩ ũndũ Ici ciĩ mwena ũyũ. wanakorwo kuo. Ĩĩ, nĩ ũndũ wanakorwo kuo. Tũngĩgeria gwĩcenjia atĩa kuma haha level-inĩ ĩno, tũtige gũthekanĩrĩra, tũgerie kuona he maũndũ andũ matonaga mena bata namo, no nĩ makoragwo mena bata mũno na no mateithie mũno. Na njĩra nguhĩ. Na ningĩ mwena ũyũ tũkorwo tũnyitanĩire, tondũ gaka rĩ, nĩ kuma haha tũgakorwo tũnyitanĩire, tũgakorwo twĩ kĩndũ kĩmwe. Ũũ nĩ ũteithio, gaka ndĩgetaga unity. Rĩu rĩ, ndacokia ngatho. Nĩ ngatho mũno. Ciugo ciaku cia mũthia na sekondi 30 tu. Niĩ ũndũ ũrĩa ingiuga nĩ atĩ tũthiĩ na mbere kũnyitanĩra na njokeria ngatho andũ a kuma Kiambu. Nĩ tũrĩ kĩama twĩtaga Waste Managers Association Kiambu, kĩrĩa tũkoretwo tũnyitanĩte. Kwa ingĩmore tũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra on all levels ya thirikari, na twĩ thĩinĩ wa gĩko, tũthiĩ ha mbere hamwe na tũmenye nĩ biacara Nĩ mbia. na nĩ thũgũrĩ Nĩ ĩ mbeca bata. theri. Aha, nĩ ngatho mũno mwĩroreri wa Inoro TV. Ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Kĩrangi wa Wawerũ, ũrĩa ũrĩ na kambuni ya kũrogota gĩko kũrĩa mwena wa Kiambu. Noho no tuma na Anthony Muya, othe magĩtũtarĩria njĩra itiganĩte cia ũrĩa tũbatiĩ gũkorwo tũkĩmenyerera marĩa matũrigicĩirie, noho ũkahũthĩra mweke ũcio gũkorwo ũkĩyaka kĩmũtũrĩre. Ihinda-inĩ rĩrĩ ngũtware mwena ũrĩa ũngĩ kũrĩ Mũcoki. Thengi mũno Wambui, na ithuĩ tũgĩtiriha mwena ũyũ ndagĩka ĩmwe ĩmwe. Twanjĩrĩrie nawe mũndũ gwĩtwo Kuria. Wa mbere, harĩ mũndũ ũtũhũrĩire thimũ auga nĩ arenda kũmenya ũhoro wĩgiĩ ũrĩa diaper igĩkorwo igĩteo, tondũ nĩ ikoretwo irĩ thĩna mũno, na onawe nĩ mwagweta mũrĩ inyuĩ nĩ ikoretwo irĩ thĩna. Hihi no ũnyitithanie ũhoro ũcio na ũrĩa mũkoragwo mũkĩrũmbũyania na gĩko kĩa maĩ kana kĩrĩa twĩtaga sewage, gĩko gĩa cioro? Thank you mũno. Diaper nĩ kĩndũ gĩtũreheire thĩna mũno, na nĩkĩo ũrona andũ amwe marathiĩ magĩciteaga barabara-inĩ, tondũ citibuthaga. Diaper no ĩcinĩrwo, ona kũhĩa ndĩrahĩa, na nĩkĩo tũraiga wa mbere nĩ tũreka ũtuĩria wa kuona ũrĩa tũngĩhota gũkorwo na ũndũ tũngĩkorwo na another alternative ya kũrora ũrĩa diaper cingĩthondekwo. No thaa ici no tũhũthĩrire watho, onacio cigakoragwo cigĩkĩrwo thĩinĩ wa a different container, cigacoka cigatwarwo at least kũrĩa kwĩna dump site, na kũu kwĩna dump site gwĩ kũndũ tũrĩthiĩ tũthondeke incinerators for now. No nĩ tũgwĩka ũtuĩria, na nĩndĩroria my sister ũcio wa private sector twĩke ũtuĩria tũrore kana no tũhote kuona an alternative. Ũcio ũngĩ no ũria kĩũria kĩega mũno, na nĩ wega kuga atĩ Kiambu twĩna thĩna mũingĩ mũno wa andũ maraikia kĩoro kana maĩ ma cioro thĩinĩ wa environment, makĩria njũĩ-inĩ. Ĩyo nĩ hatia njũru mũno, na gavana nĩ anjathĩte, gavana wa Matangi, tũkorwo tũgĩa kĩndũ gĩtagwo Rapid Resort Initiative, RRI, ya kũrora arĩa mareka maũndũ macio. Ngĩũka gũkũ rũcinĩ ngwambĩte gũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Rũnyenjere kũrĩa Rĩabai. Na nĩ twakora andũ mekĩte maũndũ moru mũno. Koguo kwĩna thĩna ũcio mũno, na nĩ tũkũria andũ matige gwĩka maũndũ macio mareka ma gũitaga gĩko ũtukũ kana hĩndĩ ĩrĩa kwaira. Na tũmere Kiambu, tũtigũtiga kũhũthĩra watho, nĩ tũkũmabuata na tũgũthiĩ kinya kũrĩa marĩ matige gwĩka mĩtugo ĩyo. Na ũrĩa ũramakia nĩ atĩrĩrĩ, arĩa mareka ũguo nĩ andũ mena mbeca. It's a bit of people mena they are nĩ ega thĩinĩ wa society, tondũ mareka maũndũ mau either flat-inĩ kana nyũmba cia gũkombora, no matirenda kũhũthĩra nyamũ ciĩtagwo sewer system. Na nĩ Thank you. tũroria ũguo. Wa mũico njuge, tondũ ndahota kũrĩa gũcoka haha, nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũtũhe mweke ũyũ, na nĩ tũria tũnyitanĩre na inyuĩ tũthomithie andũ aitũ macenjie attitude na matũjoinage mũthenya wa mũico wa juma ya mũico gũtheria Kiambu. Kiambu ndĩgatherio nĩ mũndũ ũngĩ tiga arĩa maikaraga Kiambu. Bũrũri witũ wa Kenya ndũgakwo nĩ andũ angĩ, ũrĩakagwo nĩ andũ a Kenya. Asante. Koguo tũhatage ithuothe na tũgĩtige tũhe andũ arĩa maratũhatĩra gĩtĩo, tondũ ũcio ũguo naguo nĩ tũkoretwo nĩ attitude atĩ nĩ andũ matarĩ na kĩene. Kindly respect them and support them. Thank you so much. Thank you mũno. Wairimu, ũramati wa gĩko kĩa cioro na ũrĩa mũngĩrũmbũyania na diaper kũrĩa thĩinĩ wa kaũntĩ ya Murang'a. Njuge thengio otoguo waziri kuria auga ũhoro wa diaper na sewage. Njuge gwitũ Murang'a sewage tũmĩigĩte mwena-inĩ wa arĩa twetaga water companies, magĩcugurikagĩra domestic water kana maĩ ma kũnyua, magacugurikĩra ona maũndũ ma sewage. No ona thĩna ũcio wĩ Kiambu ũrĩa gwitũ Murang'a, ũgakora landlord ndarenda kũrĩhĩra, like, ndarenda kũrĩhĩra gũte gĩko kĩu kĩa maĩ. Koguo no njĩre andũ a Murang'a tũtuĩke mindful ya mũndũ ũcio ũngĩ. Handũ ha gũikia gĩko kĩu rũĩ, tũgatũmĩra njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, tũka engage kambuni citũ cia maĩ nĩgetha tũka dispose gĩko kĩu ũrĩa kwagĩrĩire. Ũcio ũngĩ ingiuga nĩ channel ĩno ya ũhoro wa gĩko rĩ, nĩ channel ĩna andũ aingĩ mũno. Koguo ingĩra hena ũrĩa ũra dispose, hena ũrĩa ũrakua, hena thirikari, hena experts, andũ acio othe tũnyitanĩre nĩgetha tũhote kũruta wĩra twĩ hamwe, ũmwe ndagekage maũndũ. Bwana Karangi nĩ amentionire ũhoro wa NEMA, na tukauga Murang'a nĩ tũrarutithania wĩra wega mũno na department ya NEMA. We have Director Catherine, nĩ tũranyitanĩra hamwe, no hena overlap ya mawatho, kũheana licenses mwena ũyũ, kũheana licenses mwena ũyũ ũngĩ. Koguo nĩ ingĩ call for collaboration Thank you. nĩgetha mĩbango ĩrĩa twĩnayo, ngĩrĩkia, mĩbango ĩrĩa twĩnayo rungu wa thirikari ya Ndagĩtarĩ Kang'ata, tũnyitanĩre na all parties involved nĩgetha tũtherie taũni citũ. Asante Thank you. sana. Josephine, tũrĩkie nawe, nĩ maũndũ marĩkũ tũngĩthoma kuma mabũrũri marĩa mathiĩte na mbere nĩgetha tũhote kũramata gĩko gĩkĩ na twethe kĩhoni kĩa ndeto ĩyo? Wa mbere nĩ ngũgwetete ũhoro wa infrastructure na kũinvest, na ngwĩciria wa kerĩ nĩ atĩ Kenya nĩ bũrũri ũrĩa tũĩkane thĩ ng'ima nĩ ũndũ wa mawatho maitũ megiĩ environment. No rĩrĩ, ũndũ ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũthoma mũno mabũrũri-inĩ mangĩ rĩ, nĩ implementation. Na implementation rĩ, nĩ ũndũ ũmwe twagĩrĩirwo nĩ kũmenya tũtige kũroranĩrĩria kana gũ point fingers, tondũ o ũmwe witũ ena responsibility ya kũ make sure ũngĩkorwo nĩ watho mwĩkĩrĩtwo nĩ ũgũkorwo successful, nĩ ũndũ we nĩ wa play part yaku, kuma kwĩ niĩ wa njikũ kana citizen nginya wĩ county government, private sector na national government. Tũtirĩ na thĩ ĩngĩ, no korwo andũ nĩ marauga nĩ tũra explore planets ingĩ, no ũyũ nĩguo mũciĩ witũ twĩ naguo ũmũthĩ. Ũguo rekei tũrute wĩra hamwe, tũũmenyerere na tũikare hamwe nĩgetha environment twamĩmenyerera nayo nĩ ĩgũtũcokeria ĩtũ protect. Asante. Macio nĩmo makwa ma mũico. Thank you mũno, asante sana. Tũgagũcokeria ngatho cia mwanya o nawe nĩ gũkorwo ũgĩtĩkĩra gũtũcagũra kũnyitana ithuĩ thĩinĩ wa ndereti itũ ya uge waku mũthenya wa ũmũthĩ, tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ ũramati wa gĩko na marĩa matũrigicĩirie. Kĩrĩkanĩro kiugĩte ũtheru wĩ hakuhĩ na Ngai. Ngatho cia mwanya nĩ kũnyitana ithuĩ. Reke tũthiĩ mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa studio nĩgetha Tũrekererie haha na Wambũi. Wambũi, niĩ nĩ ndathoma ũhoro wĩgiĩ kũramata gĩko na mawega marĩa mangĩrehwo nĩ ũramati wa gĩko gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Na niĩ nĩ ndathoma maũndũ matiganĩte megiĩ ũhoro wĩgiĩ mĩeke ya mawĩra ĩrĩa makĩria mũno tuonaga ta kũndũ gũtarĩ na mĩeke ya mawĩra tarĩ kuo hihi maũndũ matigarĩrĩire rĩu. Rĩrĩa mwena ũmwe wa runda handũ ha kuga atĩ tũtirĩ na gũtirĩ na mĩeke ya mawĩra, wĩcirie o kaũndũ karĩa ũngĩka na gakorwo gagĩkũrehera ciringi, nĩ tondũ tuga gũtirĩ mũndũ ũmenya ũngĩmenya atĩ mbeca icio ciumĩte gĩko-inĩ kana ciumĩte wabici. Niĩ njĩtagwo Wambũi wa Macaria, ngĩkwendithĩria kiumia kĩega na ũmenye wĩ wa bata. Ikua wa Mboci ndĩrona arĩ haha nĩgetha akorwo agĩtũrehera mohoro ma thaa 7. Kiumia kĩega. Na nĩ njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. O mũthenya wa Jumatatũ nginya Gatano, uga waku kuma thaa 5 nginya thaa 7. Ũmũthĩ ũkoragwo ũrĩ wĩ mũthenya wa biacara. Gĩa na mĩaraho mĩega.